gwito ni in fact hindi ajoi ni gwito joi gwito ke horo na mahiga ne jini actually joi gwito githire indo iguru Kenya he Kenya mogio kaiga thiguru ke hana tari kindu gikiobukaga ndari kana wega muno ke hana tari kindu kiobukaga no ke na maguru ta ma mundu ni kirobuka no maguru ma mundu tago gia kinya oguo ri murona ni kinya ria mundu no mugukiona ri ton he hindi mundu umire na ngikiona ri kiari tari kihungu no ni gia kinya hau gia kinya ri ni kinya ria mundu ri bangaga koguo gia kinya o mabati uguo gathie githondekete kiri uguo na mona ni kinyoni mukiru kinyoni na maguru ma kiri ari koguo ni ndakorire maundu ta macio ni ndakorire kundu koraitwo thakame ko musingi kora kundu koraitwo thakame ko ni ngiokirire kundu koraitwo thakame uguo arafu toro uguo ndakorire ngikora kundu kora thiko nginya indo migunda-ini mungethie kurima muthikora ngindo mutaramenya niki munathikuri mwera guka iro kiruru giake athire gikarira giti njigua kiruru gikiaga kiruru giake athire gikarira giti ake misi giti akigwa na agikua after actually muthenya umwe next day baba kinyua thakame ni njini in fact ndagitari ciugire baba kuo ni kwaga thakame ndudu ingiaririre no nginya kugia kuo ndudu ingiaririre tene tweteketie no nginya gukuo actually ni gwakuo ona ndenda gukura atiriri yaturerera gwitu gutura uka na thina wa githuri muno na kiwango ate ni athire wika operation akarutwo guoya wa nguku githuri eko operation iri guoya wa nguku ni gwarutirwo githuri guoya wa nguku wingirire ku baruthi ruku nikio kiuria guoya wa nguku waingirite ku na nikurikana mundu wa muico uria wahoire akijira we ndungihona no gukua utahonoka ni ndature itua ngiwa nduri mugi we ni nguhonoka ndahona ngwe so murali wa Farodhi wa Thayo TV karibu sana thiine wa Farodhi wa Thayo channel haria hothe uratomukira thiine wa thi Kenya Gulf diaspora na matura maria mothe mundu angikorwo ari karibu sana mwanawe wi kuria Waito Kinyona no ni nyenda kwira andu gwitu ni kuria Kinyona Kangari na no wega no gagi-subscribe hau nigetha higo ciothe turathie live tondu muthenya wa umuthi maundu maria twina muhaha we tutihuriirwo thimu ni tukuhurangirwo na koguo muthenya wa mwanya muno makiria na iko we busy please we he time ya ithaa rimwe oguo na kindu ndaika twendi ni to twina horo munene muno makiria sigino ne njui ni ndume kuria twetereire muno mwana uri ngene maramenya kwi maundu tukumbura ni maundu maritu muno ni tukugithiri maundu maingi muno na matiendaga magwetwo yes Ngai hamwe na ithuĩ akio ona nimajirite ni mwenyewe majirite na tukahakikisha ndukamaria by the way mahurire thimu ngwisi he thimu ngithii kaona ni miui ningona thimu ya Airtel na ndimihuthagira na andu ingi magira andu ingi mamiui ti andu ingi mamiui ndiagiri mamiui kabisa na thimu niyo mahuthagira nona ndiheanaga na ndirari horo wa 20 hedio mahuthagira thimu ni 2010 mahuraga na thimu iyo na mbere tena yoguo ini makamihura makanjira hedio ni mundu mwetu ukinya hau twekaga deliverance makinjira undu muhuthu makinjira we mundu uyu munari kodi yake no mea kwa ngoma ndo megira kwa ngoma ni mari kodi kodi yake ni na ritwa rekerea wira ri ni rina utiere ru tumoi mundu ucio tigana nake to mundu ucio hana assignment tumuheta next week na we ndiwenda kumuruta assignment iyo na no tukurage toragire ngania makagweta na tukiuraga ngania na mathira gwitigira kana tugwika tore tukire muhunjia ngania akihana oro uguo makagweta na tukuhakikisha ohoro cio ndukauheana muingini nigetha umenyekane tondu he maundu maingi muno Farodhi tukwaria mangi mahithuku muno mangi mahanikaga andu makarigo mahanikaniki no ni tugucuthiriria Farodhi ndiamenya tugucuthiriria nigetha tuharire andu ramatuthikia tugucuthiriria nginya uria mahuthagira ndinoho uria mahuthagira bea
uria mahothagira nginya nĩ hena ciitagwo ici ciũkaga nyũmba nene nyenje nene ndikana andu macimaina nyenje icio nene nyenje ingĩ itakuaga tiga iria kuga itakuaga uria ciahũthĩkaga nĩ tũrĩcũthĩrĩria maũndũ macio mothe ta o kĩndũ hau ũrĩa makĩhũthagĩra na tũkanona atĩrĩrĩ ũkĩheo mahoya nĩgetha ndũgĩikie ngundi ta ũraikie rĩera-inĩ ũgĩikie ũkĩmenyaga tũtingĩokire ũikie ũkĩmenyaga nĩ kũraikia yes Riu kai nikio twi haha na muthenya umuthi ni muthenya muritu muno tondu nituirie tukwaria ni twene ndeto ci mbara ni twi kuri andu meku already na mareka maundu macio no ithuĩ tutimakaga kiria gitumakagia no Ngai kwanja no wangenia wanjira twi haria office yaku ukijona ni wihariirie ri guthie kuria kuriku nigetha andu mateithike no na mwaka uyu ni tukurika tutegwitigira tondu ndiranire kindu kimwe ngoma athuire ni athuire mundu witigirite ni amutikagira advantage baruthi twaririe mundu watondekera message uga nginya tutikamuhoere to twamuhoera ha mundu atwa tutikamuhoere we tondu njoire ngi ndiratwirwo kani ukagwirora baadaye tiga kumaka ithuĩ ni tukuhoya na gutigukuo tandu kuhoyagwo kana message ciake ciathie kanitha kana ciateithia mundu no nginya ukuo ritwa riu ni tukuria ni ritwa riu so gia na hinya twi haha no thikerie maundu ma mothe nigetha umiriri niguo yes so muthenya wa na ndeci tukwamba kuhoya tondu no nginya twambe twetie rutha na iguru tondu turamenya ti kuhuthu no uguo no nginya twambe twetie rutha na iguru na nigetha twitekerio wona twetekerio ri riu no akama tukuhota guthii utai na kiria alafu ni kwaje tugufuru twina roho wa Ngai agitwa direct ni ndu Ngai ni akenaga riria ndu urarutururwo no ngoma ndakenaga na andu aria othe mana host the worshipers ni moigaga maita maingi ni mathuire kwanekwo muno ni mathuire kuigwa ndeto ciao ikiari koguo twitetie rutha na iguru ni wega Ngai ni akenaga ni mawira tandu riri ciama iria ciandikitwo Biblia-ini ciama iria ciandikitwo Biblia-ini Jesu arigire ri tondu niki kiu ona tiga uguo macikire mawira ngoma akimenya ni mugukura andu aingi gwake nikio thuire no Ngai agakenetwo he andu ekurehe tuhinde Biblia ugatena mundu uraga thakame hena mundu wari gitumumu ucio ni wira ucio ni mawira Bible yurita mawira uguo no twambe tuhoe nigetha tugetie rutha Mwathani we ni wo twendete na wendo wa magegania ithuĩ na tutakũĩ tutoe Mwathani tukauma kũ tutoe muthamaki kĩambĩrĩria kana kĩrĩkĩro we nĩ watũĩ ona tutanombĩka nda-inĩ ya aciari itũ nĩ watũtuĩte ũrĩa tũgatuĩka Mwathani ona nĩ woĩ muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũikara thĩinĩ wa bũrũri wa Thayũ TV Mwathani na tũrĩrie andũ Mwathani ingĩ na mamenye na makũrwo nĩgetha ona angĩ muthamaki mena guoya baba guoya ũcio mathire ona angĩ mangĩtigĩra kũruta mawĩra ta maya magĩe na ũcamba wa kũheana maũndũ macio Ngai nĩ tũkwĩrekereirie nĩgetha muthamaki ũtũthamakĩre ithuĩ na ũndũ wa hinya witũ tũtingĩhota we nĩ watũhotithagia baba arĩ hamwe na ithuĩ we warĩrie Musa ũkiuga nĩ gũkorwo na kanua gake korwo na tũnua twitũ Mwathani hũthĩra rũrĩmĩ rwitũ baba nĩgetha kĩndũ gĩothe kwaria gicenjie miturire ya andu ingi heno ndumo turamenya ngoma ndakenaga mahinda maria aracambio ndakenaga mahinda maria arahe rungu rwa maguru maitu no twenda gutangatha hau no ho batie gukorwo ari na muthamani twandikaria kundu guthe turathikirio na turerorerwo Jehova twacenjia riera riri twatangatha ni riera riyurite utugi waku ni riera riyurite kaba Mwathani gutire muthamaki andu mekugia na guoya gutire andu mekugia na kuguoyohire tandu maundu maya ende muthamaki hinya waku ni ukuruta wira magania maku ni mekuruta wira kwenda muthamaki kuigwa maira maya mahone kwenda muthamaki mekuigwa ri wikaga muthamaki Jehova matekuhotaga guthie manjie guthie twarie kaba muthamaki twacenjia studio no ndaika-ini ino twambetia kigongona gia kumwathani twambetua kigongona gia kumiriria andu twambetua kigongona Mwathani gia gutuma andu ingi mahonoke tondu megukumenya twagitua kigongona gia gutuma andu magwitigire na metigire nginya mehia twagitua kigongona ati muthamaki mwaki waku gwakana mwaki waku wa roho kwanjia gwakana thiini wa rutwa Jesu Kristo twarie kaba iguru ria andu itu kaba iguru andu twetanitio nao kaba iguru andu ria maratuthikiriria kaba muthamaki wa thayo ni tondu gocio waritwo leku muthamaki tuhuthire ni tondu no wagiria baba giria andu aku maithori aria mararira mahotane no makinyukithie ni tondu wikaga thiini wa Jesu Kristo ndahona ndetekia amen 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 wow so karibuni sana muthenya wa umuthi nigetha riu tukirike kuria na nguhoka we orerorera aikohe mundu tekwenda hetukirirwo make sure no wa share nyamu ino na niguo gwikaga nikirona ndi thimu-ini nigetha ndigirire andu aria othe maranjirite ni marenda kurumirira nyamu ino testimony ino ni ititio kwa ihinda iraya
ndeci kwa ihinda rĩa mwaka mũgima tũkoretwo tũgĩtio testimony ĩno na koguo ndikwendaga mũndũ no ũmwe tuĩke nĩ ahĩtũkĩrĩrwo ũguo nĩgetha mũrataguo ndakahĩtũkĩrĩrwo make sure no wamũpostĩra no mũikĩria link tondũ ndĩreciria ũguo twaririe tu Thursday nĩ ũraiganĩire tũhũrĩrwo thimũ imwe nyingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ wandĩkĩirwo maũndũ mũno nĩguo mũndũ twaria rĩ Wednesday akiugire ati na Drake ndokirie thinacara ngeikara handu ikarite ndatirie ngeria nginya twathimira ku service rĩu njĩrire ũguo rĩ nĩguo nani nyambirie gwĩciria kana nĩkĩo ngoretwo ngĩhũrĩrwo tũthimũ tũingĩ tũraria maũndũ ngarikwo maũndũ maya nĩkĩ marokirio rĩmwe nĩkĩ itareragwo mbere tondũ rĩrĩa andũ monire betĩkĩra kũrutũrũra testimony yaku nĩ mambĩrĩirio nao kũhingũka he mũndũ ũkoragwo etereire igwete na nĩkĩo ndakwo testimony nĩ iteithagia mũno tondũ mũndũ aheanaga yake nawe ũkaigua haya githio nani no nyumbũre hone githio no nyumbũre ndeithĩke no ũguo nĩguo ũtũmĩte tũkaha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora testimony ya Reverend Kefas mũthenya wa ũmũthĩ so Reverend ngatwambe tũmenye by the way ũciarĩirwo kũ no rĩu andũ aingĩ matiũĩ twambĩrĩria hau gwitũ by the way rĩ nĩ kũrĩa Kandara na gwitũ nĩ Thong'iro kũu nĩkuo njiarirwo by the way no njigua ndaciarirwo Kiambu thibitarĩ kũu Kiambu njiguaga Kiambu mamwe na hinya mũno kĩnjiara nĩguo njiguaga atĩ nginya maĩ maumire naumire mũciĩ gĩthiĩ nginya Kiambu arĩ ona sawa arĩ ona hinya na ndaciarwo njigua ngĩrwo atĩ ndagĩtarĩ iria ciokire ciandorire cikĩerĩ cikiuga mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida hĩndĩ ndaciarirwo ũguo marũi mwana ũcio mũkiuga mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida makĩaria mũgambo ũcio na maĩ mamwe akĩnyitĩrĩra mwario ũcio mwana ũyũ ndagakorwo wa kawaida na anjĩra maĩ mamwe akĩherĩtwo rĩtwa rĩakwa ti Kevas Kefas nditagwo Kevas actually andũ arĩa manahũthĩra M-Pesa nĩ mũndũ nditagwo Kevas ona andũ aingĩ mahĩngĩcaga makahĩngĩcĩka makoria nĩkĩ we nĩ we rĩtwa rĩtagwo Peter Kevas nĩ kũgũra harĩa rĩokĩire tondũ rĩokĩire ndathiĩ secondary high school hau nĩho rĩokĩire nĩ tũkinya tondũ tikĩrĩroka rĩu koguo ngathiĩ tũhũthĩre Peter rĩu koguo hau nĩho ndarĩtwo Peter no ndarĩtwo Peter ndendaga John nĩtũ hĩngĩcanĩte na kĩrĩa ndacoka kũmenya ũrĩa ndatuirwo rĩ ngĩbatithio nĩ ndareganĩte na rĩtwa rĩu mũno ndendaga njĩtwo John ndiendaga Peter nĩ mũndũ arega rĩtwa rĩake nĩ ndarega ndiendaga ũguo na rĩu ngĩgĩtwo Peter na ngĩgĩkũra by the way ngĩkũra no nĩ njĩragwo nĩ mamu atĩ nĩ ndarwaraga mũno kũndũ na mamwe eciragia atĩ nĩ ngũkua to nĩ ndagiĩka ndaroraga ndatwo thibitarĩ ndacoka ngĩkinya mũrango-inĩ wa thibitarĩ ngahona ndacoka mũciĩ ngarwara koguo ningĩ ngacokio ngahona koguo mamu mathiaga ũguo kũndũ nginya mamu arakarĩte karigwo karĩ kĩ actually ndajire kũgio nĩ mĩrimũ ndĩ mũnini mũno na hau nĩho ngũkwĩra makĩrĩa kĩaheaga mamu hinya nĩ magambo ũrĩa warĩtio nĩ nurses iria ciokire atĩ mwana ũyũ waku marora gũtuĩka atĩ ndoneka ndĩhana kamũthũngũ atĩ makiuga mwana ũyũ ta tu wa kawaida rĩu mamu kiugo kĩu nĩ kĩamũmagĩrĩria mũno atĩ ũyũ tu wa kawaida koguo na ndarwara rĩ nĩonaga no nginya mũndũ ũyũ arĩũka ũrĩa kwĩrirwo mũgambo ũrĩa rĩ agoka na thiĩ na mbere koguo already ũndũ ũcio no akĩrĩ mwega mũno na nĩkĩo ngĩkĩrĩ haha rĩu ndĩ ta Peter tondũ itĩtwo Kevas rĩu ngĩgĩkũra by the way nĩ ũkũhona niho ruto guka to nĩ ngũrwara we nĩ ngũrwara ũmenya ndaciarwo mũciĩ ndaciarwo gũkũ gwitũ rĩ kwarĩ na mbara nyingĩ mũno actually kwĩ andũ moga gũtirĩ maroho no bũrũri nĩ ngwenda ngwĩre nĩkĩo niĩ ngĩigua mũndũ arauga gũtirĩ maroho ndiaragia niĩ nĩ gũkĩra ngiraga to niĩ ti kwĩrwo njĩtwo ũhoro wa maroho nĩ kũmakora ndamakorire gwitũ gwitũ niĩ ndako in fact hĩndĩ njũĩ niĩ gwitũ njũĩ gwitũ ũkĩhũrwo na mahiga nĩ njini actually njũĩ gwitũ ũgĩthiĩra indo igũrũ Kenya he kĩnyamũ gĩũkaga gĩgathiĩ igũrũ kĩhana tarĩ kĩndũ kĩombũkaga nĩ arikana wega mũno kĩhana tarĩ kĩndũ kĩombũkaga no kĩna magũrũ ta ma mũndũ nĩ kĩrombũka no magũrũ ma mũndũ taguo gĩakinya ũguo rĩ mũrona nĩ ikinya rĩa mũndũ no mũgũkĩona rĩ tondũ he hĩndĩ ĩmwe ndaumire na ngĩkĩona rĩ kĩarĩ tarĩ kĩhũngũ no nĩ gĩakinya hau gĩakinya rĩ nĩ ikinya rĩa mũndũ rĩebangaga koguo gĩakinya o mabati ũguo gĩathiĩ gĩthondekete kĩrĩ ũguo na mona nĩ kĩnyoni mũkĩrwo kĩnyoni na magũrũ ma kĩrĩa rĩ koguo niĩ ndakorire maũndũ ta macio niĩ ndakorire kũndũ kũraitwo thakame
ko musingi kora kundu kuraitu thakame ko ningio kirire kundu kuraitu thakame uguo arafu toro uguo ndakurire ngikora kundu kora thiko nginya indo migunda-ini mungiathie kurima muthikoragia indo mutaramenya niki murathikuria uguo na ndiagiciragia tando hindi ndumenyete muno ndiciragia maundu macio muno no ni tando maundu macio matũraga in fact ndakurire gwitu kundu ng'ombe itatheremaga tando ng'ombe ya ciara ng'ombe yo in fact igakua nginya ciahithio ni andu magetigira kuhithia gwitu no nginya giakuire ni ciahithagio ini na me hindi ni ciahithagio nginya ugakora nginya ng'ombe ugakora nginya ng'ombe yo bado raria nginya gacao mburi karia kori so macio no maundu maria twakuri gutire kindu gia thakame giatwitikiraga na arafu to uguo ndakurire gwitu kundu kwena kiha muno tondu gwakuagwo muno kabisa ni gwakuagwo uyu agakua mutanathika ta heri mutwathikire guka gwira guka iro kiruru giake athire gikarira giti njigua kiruru gikiaga kiruru giake athire gikarira giti ake misigeti akigwa na agikua after actually muthenya umwe next day baba kinyua thakame ni njini in fact ndagitari ciugire baba kuo ni kwaga thakame tondu aringithanagia magego guo naringithanagia magego guo niki ate ni ruo ruria iguaga niguo ndagitari ugaga ate ni ruo ruria iguaga akinyua thakame tondu he kindu kianyua thakame ndagitari ciathia ciakora thakame ri gukorete ri ni ya niara so akuire ni kuniara thakame ndukariganirwo indo cia thakame citiatheremaga gwitu nake baba coka gwatuka kuo tondu ni anyua thakame na matigania na muthenya umwe tu ona hemeri yari yagu kana twahuthirie tugithina mbere kuhuthira nikio aringithanagia magego kanyithani magego guo ni ruo ruria araigua akinyua thakame uguo niguo akuire so ni ndakuria maundu ta macio marahanika ndakuria kundu ni ndiretigira guthie ni tondu ndaigua ngwiciana no igete story cia rikwa te Dudu ingiaririre no nginya kugia kuo Dudu ingiaririre tene twetikitie no nginya gukuo actually ni gwakuo ona ndenda gukura atiriri yaturerera gwitu gutura gwitu ri ni ndakurire Dudu eriraga na ndikana ne wari witikio no ntuka ucuthereri kana warima no higo ciothe mayariraga no nginya kugia kwirwo kiwango ate he mundu mwahikitie kazini yakwa okaga ari mundu wikene muno na kuratha okaga akauga no gugukuo gwatigara mathanduku mana gwakuo gwatigara mangi maigana ona na ni akwaria we na ari muhire ndungiathakire nake no igane gugukuo tigo kuo mutumia wake angecokira angehitire acoke kwao ta hindi mwanake wake acokire gwa kwao amutumire nyoni yokaga mucii kanje kumwita ritwa no imagine the faruthi nyoni getanaga faruthi nyoni igetanaga tukamigua ku mucii retana uguo ari muhire muno kiwango ate hindi muno twamuhurire bara nare mundu muru faruthi tondu ni anyitaga ruthanju uguo anyita ruthanju uguo ri aruigirira haha ndauragirwo ruthanju rugatuika tarifuri gukuothe kuraura no we aragira mburi na ndarurio ari muruki wangu ati kwina andu mandabataraga toci ruthanju rwake arutwaraga uguo rukanjia gwakana mwaki koguo ni mundu wetigiritwo aria moe story ni moe ni mundu wetigiritwo muno no kile tukimuhura bara tukimwira uratura ni gukuo ocogo kuo niki orege oko niko orarega kuhoya niki no nake gwake ni mundu wathinjaga mburi muno ungendire ati uthio ku nigetha kurutira igongona no nginya ungiathinjire mburi yo wathinja riu nigetha ati na mburi igaku koguo nyumba yako ina mburi nyingi muno iria riaga so koguo iyo ni family ni ndaciarirwo ndakorire mbica teo koguo ni ndakorire ndina guya muno tondu kwena guoya kwena maundu maria haneka makumakania na ndiekorire family ati kwena mbia ndakorire kundu family itu ni kwarugagwo njohi actually toroga mung'ari andu moka kunyua kuu maiyuraga uguo mung'ari gitu mung'ari yiro kunyua koguo ri aria mugaga ati family ndingicenjia to ni kunyua njohi gwitu ni kwarugagwo mung'ari kabisa andu aria moi gwitu ti mundu toi ndigeri totengenanagia nacio muno ino akikuhindi mamwe nyititwo mena baba ntogatigwo kuu mathi magahingirwo na kurigana kwaja hindi yo thigari ciokaga na tuthano twariho tukaringa mabuba macio tugeka ati tugatoranga muno kwaja ru twakorire kiundu ta kiu kundu kwa njohi kundu no imagine kundu kuranyua njohi andu na marako kundu kuu no irumirie ci kundu kuno maundu macio mothe kuu iyo niyo family ya ndaciarirwo na kuu nikuo ndaciarirwo Faruthi wa Njuri kwa ndaciarirwo nikuo kuu riu
no mamu nĩ agenirie mũno tondũ mamu ndamukorire wa Catholic ono mũthĩ baithĩ nĩ wa Catholic damu nĩ turecera kwanja mũnene mũno rĩu akĩanjia gũtũtwara kanitha-inĩ na nĩ agenagia mũno tondũ ũndũ ũcio na gĩtũtwara kanitha-inĩ mũno na tũtwara kanitha-inĩ rĩ tũkĩnjia gũbundithio maũndũ ma kanitha mũno tũgĩtua nginya tũkĩheo nginya kũngũithia kĩnjia kũgithio kĩrĩra na nĩngenaga nĩ mwarimũ ũrĩa watugithirie kĩrĩra mwarimũ Thomas Ngai arokũrathima andũ arĩa maratwĩrorera haha mwĩre ndamũgeithia mũno na twacemania nake nĩ anyuaga cai Kristo nĩ agĩtũteithirie mũno rĩu nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩrĩa rĩ niĩ ngĩkora ndĩna desire ndĩngĩenda gũtuĩka father kau niĩ ndĩndaga gũtuĩka pastor warĩ ũtuĩke father niĩ ndĩndaga gũtuĩka father ini short yakora ndigĩraga nginya kũhikania rĩu kwanja ndonaga rĩu kwanja father mokĩte wega mũno na ngona rĩu ũguo nĩguo ngwenda ĩno akĩtũma hĩndĩ ĩrĩa twaheagwo gũkũngũithia harĩa ndaigua wega mũno ngĩkona wow haha nĩho rĩ koguo ndakũrire ndĩna kĩũndũ kĩu koguo macio nĩ maũndũ ma kĩroho kabisa na cukuru twagĩthomire ndathomagĩra Mũtitũ primary kũu nĩkuo ndathomagĩra primary ndakwĩrĩra gũtuĩka mathematician ndarĩ mũndũ wa mathabu mũno piũ mũno nĩ tondũ nĩ ndamoĩ kiwango atĩ ndauma nginya na formula ciakwa na ngacineana nginya tu high school by the way tugathondeka citũ na ngahĩtũka wega mũno mathabu kabisa ngĩka primary na ngĩhĩtũka kũrĩa ndetĩtwo tũthiage na mbeca koguo tũtingĩahotire gũthiĩ ngĩthiĩ cukuru wĩ hau o Gakũi gwĩci andũ arĩa moĩ na mũtũthiĩ Gakũi secondary school tũgĩthiĩ kũu gũthomera kũu tũgĩtiga impact kĩrathi gĩtũ tũgĩtiga impact andũ ndarĩ mũndũ wendete drama niĩ ndarĩ mũndũ wa drama ndarĩ mũndũ wa gũthaka na ndũkariganĩrwo nĩgetha itanathiĩ secondary nĩgetha ngũtarĩria ndahonokire ndĩ class 7 na ndiendaga kũhonokania barũthi ndahonoka ndendaga gũtuĩka batha ndendaga kũhonoka niĩ ndendaga gũtuĩka batha koguo ndiendaga kũhonoka niĩ ndendaga gũtuĩka batha no nĩ gwakinya kahinda ndaroraga mũno tondũ ndakwĩra na hĩndĩ ĩmwe ndarorire ũmenye gwitũ kwĩna thĩna wa mĩrimũ ta guka nĩ agio gũkũ ena thĩna wa ithũri maitho na ndakurire hĩndĩ gĩkahutirie atĩ guka ena thĩna wa gĩthũri mũno na kĩwango atĩ nĩ athire gwĩka operation akarutwo guoya wa ngũkũ gĩthũri eko operation iri guoya wa ngũkũ nĩguo arutirwo gĩthũri guoya wa ngũkũ wĩingĩrire ku barũthi rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria guoya wa ngũkũ waingĩrĩte ku koguo in short rĩ ndwarĩ mũrimũ that was a spirit ta barũthi kwĩ mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ nĩ kũrĩ mũrimũ wa gũthiĩ thibitarĩ ũgathondekwo ũkaheo ndawa ũkahona na Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra ĩyo na nĩ kũrĩ mũrimũ wa ndaimono mũrimũ wa ndaimono rĩ ũbataraga mahoya mũrimũ wa thibitarĩ thibitarĩ no ngena mũrimũ nginya ũrerwo nĩ ndagĩtarĩ thiĩ wethe mũrimũ kwanyu kakwĩ mũndũ wanyu ũtũrĩte na mũrimũ ta ũyũ mũrimũ ũcio aca thĩna ũyũ wa gĩthũri warĩ kuo na guka nĩkĩo ena kĩũndũ kĩrĩkũ niĩ barũthi toroguo ndarĩagwo nĩ mũtwe mũno kĩwango ngarĩo nĩ mũtwe ngĩigua ta ngũringĩka no ndũ ũkĩngia mĩaka mĩingĩ mũno no gĩthumbũra mũno na nĩ tondũ wa ũguo rĩ he mũhunjia ũmwe tũiguire maĩ mamũiguire atĩ nĩ arahoyanĩra mamwe ngĩiguire nĩ kũrahoyanĩra handũ nĩgetha gathiĩ handũ hau koguo niĩ nĩ thiũrũrũkĩte gwa kũhoerwo rĩ ũrĩthire mũhoere atoma ndirikane hĩndĩ Pastor Pius Mũirũ okaga muonaga andũ othe itũra-inĩ ũkaitũ kahoerwo mũndũ othe akoya mwana wake nĩ mathĩna marĩa ogereire nginya ndũrĩ na choice rĩu mũhunjia othe waigua nĩ aroka ũtware na rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ rĩu athiĩ akũhoerwo nĩ angĩ ona ndũramamenya tondũ tũrĩa twĩkithĩtio ũgĩkithio tũngĩkorwo kana tũtũ no Ngai no mũtũ nĩ wenda ũhone no nginya na nĩ kũrĩkana mũndũ wa mũico ũrĩa wahoire akĩnjĩra we ndũngĩhona no ũgũkua ũtahonoka na nĩ serious ndathakaga mwathia gwake mwacererwo akwĩra roho nĩ arega mũingĩre tũgaikara hau nja tũikara hau nginya roho at least tũnũ mũcereirwo kabisa na no nginya mũmweterere mwakinya ho no nginya mũmweterere ambe ingĩre okorwo he nyũmba gwake ambe ho ithaa rĩrĩ mũrũgamĩte hau nja ambe ho ithaa nĩgetha ambe atheririe handũ hau nĩgetha mũingĩre mũhoere na no nginya mũrĩeterera ona ko mumĩte ku no nginya mũrĩeterera nĩ ithuĩ tũkire na mathĩna no nginya tũrĩeterera tũgĩeterera handũ hau kabisa atĩ akwĩra anjĩra we no ũgũkua angĩkorwo ndũkũhonoka no ingĩ nĩ ndĩrenda gũtuĩka batha na nĩ anjĩra honoke rĩu kĩrĩa ndekire barũthi hau rĩ niĩ ndaturire itua ngiuga ndũrĩ mũũgĩ we niĩ ngũhonoka ndahona ngwe akwĩra ndũngĩhona ũtahonoka no ũgũkua we nawe wamenya ũkũhonoka wahona ũgwe niĩ ndigana maũndũ macio niĩ ndigana gũtuĩka batha maithe na ngĩhonoka na ngĩhonoka no ndahonoka ngĩikara mwaka mũgima itegũthiĩ kanitha gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kanitha
toni icio koneki ati no haria ngwiciria Ngai ni anjendete muno ni tandu hata Ngai ni anjendete tandu one ndahonoka ri ndiahonire actually hani tandarwara muno kinya kuambia kudauti ciugo cia muhunjia uri ruka hendo cia njikira guoya ati we no ukue na kurigana ikuria cianakite ciakire nyingi cianakite gwitu mundu mukanere kana atatu kana kana atano makuite ri ndonaga ni mahaha riu na challenge ni wirwo mathanduku matigara matatu coke wirwo ndumiriri teyo gogo hau ni ho hagitumire ungikihonoke no mwaka ndia honoka ikara mokite kuhonoka ndaga kuhona ndiahonire na ruri bahati njega ni ati mwaka umwe athirari my brother akihonoka gwitu turi eri tu gwitu turi eri njigua he ungi wari ho no njigua ni akuire koguo turi eri tu gogo turi ni family ngima ahonoka ino ni oka riu niwe wandeithirie to no ni tumaniriria na kari serious kugira serious kugira tandu riri gweci ni my brother ni serious kugira riu hau ni ho hindi wakoretwo CC ajiri hau mutitu andu etagwo mutitu niho twathire handu hau riu no tugitwara nake na ngituka serious kikianjia kuhoya baithe na ngihona bogo niguo ndahonire no ru kuhona uguo thina wari hori ndukariga no tokorwa ndaroraga horuthi ndagio ni majini ndikana gitu nikoragio ni majini uguo tokorwa ni uragio ni majini musterekere merimu no yumanite namo yes hau niho ndiroka bũrũri ni ndatoraga njitagwo tuko tugo mugaga ati andu matindagwo no igwe iroto cia kugiriria ni ndatoraga njugagiriria my brother ni muira anjo ni aturorera na njugagiriria bũrũri o ndingĩthire uka gucera gwaku murike njuga ngigiriria gotora ndatinda njugagiriria iyo ndathite handu ngigiriria giconoka muno Gai ugeitwo pio ukona ni muge muranjuria ki heindo muyurite uguo tuthiite mucemanio aringe muno ugithii uguo ru andu na mukomete ku muri othe ni uri andu makoma kihoro muri andu ingi kihoro kene mukomete ku uguo ru nawe wi haria kona alafu reke nyamu iria cioke cienda tu guconorithia tu muingi-ini reke maciguite una kimundu magiukite igaguita mokaugereria ati muranjuria ki mutingihota ngoma ici mwatorio moikoma ki meko andu othe mokerie kunyindorera uguo ni ndenda na muthire mahoya tuthiite kundu twakampaga tigwire uri ata baruthi tandu Imagine bobi ukicamaria na mundu akwira barori ka hindi woigiriirie tu ugate ha muhunjia twacamanĩtie nake akĩnjĩra na nderikana handa kũhoire handũ ũgĩrĩirio tondũ no nĩ mũrĩ horo andũ othe mokĩra mamundia thitima makuona mũthenya ũngĩ ndiaragia ũngĩmera atĩ nĩguo ũraitwo kwanja ndũraitwo ũtukũ ũraitwo ndũkũ yani gũgũconorithia nyakĩrĩ ngome gũgũconorithia piũ ciga gwĩta piũ arabu toro ũguo cia gwĩta barũthi afu nĩ ciathia mwĩrĩ mwĩrĩ ũkwahe kĩndũ gĩathiaga nĩ ũgĩikaria ũguo bũrũthi wone kĩndũ gĩthiĩte ũguo in short reke ngĩkiuga taũ nĩguo ona nyoka yathiĩ ũguo kana nyoka nĩ ta nyoka yathiĩra haha na ti kĩroho hihi nĩ ũkona nĩ weyo gacoka kaigua ĩyo yambatĩte ĩyo kaigua nĩ yokera haha ũguo kaigua nĩ yokera haha ũguo so kaigua nĩ mahaha ũguo rĩ nĩ eka atĩ in fact maita maingĩ ndĩikaraga ũguo itakĩendaga ũngĩkĩona nguo ĩyo ũguo tondũ no ĩthiĩre hau na nĩ na thĩinĩ wa nyama nĩ na thĩiniĩ koguo rĩu rĩ tandũ maũndũ macio koguo ndarĩ na guoya mũingĩ mũno rĩ na ndũkarigane na bũrũthi gwitũ hĩndĩ nĩ gũkaga nyoka ndakwĩrĩ gũkaga nyoka nyingĩ mũno koguo na ndecitigĩra mũno tondũ ga mwathani mateithie citikaingĩre nyũmba marĩkuo ima ingĩmĩkora njĩke ũguo ndĩmĩkore haha koguo nĩ gũkoma ingĩka atĩa rĩu rĩu ndatũra na guoya ũcio koguo nyoka nĩ ndĩrona gĩthiĩ na nĩ iroka mũciĩ that's the point ona moraga no ĩgũke ngĩ ona moraga no ĩgũke ngĩ na ningĩ moraga gũkora mũthenya ũngĩ gũka thuraku cingĩre nyũmba kũrĩ igũrũ cienjie kura tarĩ mbura ciure pururu no mbura ruyaga iraura ta mbura kũu mũgũboco inyuĩ mũtiko ũrĩa mũgwĩka na bũrũthi nĩ kũrikana hĩndĩ ĩmwe na handũ haha nĩ haithirie gĩtĩo mũno Ngai agĩra gũkũhe gĩtĩo mũno tondũ wa maũndũ maya nĩ ndahoire mũno kũu nĩ ndaingĩraga thĩinĩ wa mahoya ngahoya nganja gũthiĩ karũra kwĩhinga ngahoya mũno in fact ndahoire hĩndĩ ĩmwe mũno ndahoya nĩguo ndaiguire matũ makwa mahingana gicoka ngĩigua tarĩ ngengeri ĩrarĩra matũ makwa gicoka ngĩigua mũgambo wa njĩra ngĩonio mbĩrĩra nyingĩ mũno ngĩrwo we ndagwĩta ũthiĩ ũkariũkia andũ arĩa itindanĩre kĩu
si tando ndire ndamenya maundu maya ati uria Ngai aragia no hindi yo niguo ndacoke kuria rais ucio niguo ndo mbere ngikoma ringi ngiona mundu oka anjira we ndiuriukia andu acio makuite ngirigwo ungithie mbere-ini kuriukia andu atia ndiatokagirwo ni atia ungithie komariukia atia so koguo kumbe hindi yo nderwo uguo ri ndaingerio thiini wa thi ya kiroho na niguo bara cia ritoha to niguo ndanjiru kurwo aki urikana riu kwina mithingi meru gwitu kwina hiko ni irathuka kwina ikio ni ironekana kwina indo cia thakame icio ni nyoka riu hari riu ndathi gukona maundu maya ri urikana hindi bo nyoka yokire iria ndakwiraga iri na kiongo gia square yoka yathia ta mundu no yagwithagia nginya mabuba mukamena ni were ina kiongo gia square tikiroto faruthi tikiroto ni ndirakwira kiroto ndirakwira nyoka nene yamba to gwira thita mundu uguo in fact hindi tando ni kurikana hindi umite kundu umite kuhoya ngioka ngira mucii ngikara metha-ini ni turithie ni ndikuonia ngingira hau metha-ini uguo ndingira ndaikara uguo ri ngigwa ta ndigwa guoya nginyita gatoro uguo ngigwa ta ndiracunga mama kinjuria ndo ambe uria ndakigendo ndiati ndakihikanite hindi yo ndo kindu kiambe uria gicoke ngigua uria mundu igua thitari thirite hinya no igua kwina kiundu mundu igua kimwiri oro uguo nie ngiukira ngithie gutahia mai ri hey ngitugana nyoka indorete uguo ha mai ri uguo kino mangiriko kane nyoka kana ki nene muno riu kije guthie mitongi yothe hau yethi guithiti uguo ngithie guithiti hau guithiti uguo hau ngingira na thiini kwa my mom to ha riko-ini ri ngira mama wasa ngienjia kuhoya ngira mothe ndatangatha nyoka no tutikomiuraga turagite nyingi no tutikuraga ino ni ngwenda tuhoe tuone niki gitoma nyoka iciuke o uguo ndathire ni ngurikana wega muno mama kijira wimenyerere nyoka yo ki tando yathiega so ikathie nginya haria thutha uguo igoka na mbere irumite na mathiko metigira yathia kona no nyumba cia tene icio ciarĩ cia ndoro yathia haria kona-ini haria yathia kona-ini igacoka yuka na nditi irumite yukite biu yukite ari kukurugirira hi ukahanda to gucoka na thutha uguo we no hindi yo niguo ndaiguire Ngai andeithia tiga kometigira Frothi nginya umuthi ndire ndariganirwo ndanyitire guoko gwakwa guo ndanyita nginyithania ciara ciakwa guo ngimira hindi yo ndiamenya uria ndiruga ngimira uguo ndanyithania ciara ciakwa niguo ndakunyita kuma ndagikini no ndagwatha onomerire guonie kuria guthie ngimira uma riu ngithina haria thini ngimira oka uma Faruthi kenje kunjathikira gera haha kagera haha ni tumeje kiuma hindi andu nimokire kwirorera to ni tugirire mbuni tando nyokeno ndirona teno abotige riu we wi haha na nyoka ni we ni riu ni nyitite guoko u riu ndirametha yaje guthie we uma tuthie ukambatira haha tubatira haha tuthie kiuma tondu already you are convinced uti undu wa kawaida Faruthi ru haha ndakora ati nigukite nyoka nyingi muno ingigoka maguriri makwa ngithoma igiri iroka ikoragwo guku kwa mama riu koguo ni ciari nyingi muno koguo ni tumenyete nyoka ri na ndukariganirwo ni turahoya na ndukariganirwo no turigwo kundu guothe kurahoya tukatengera nigetha at least maundu mama githire ndukariganirwo ni tuthinjite nginya mburi nigetha tuhoro hikuo ndukariganirwo he ritwa ria gurukaga mundu wothe wetwo ritwa riu no nginya ngiguruka riu koguo haha Faruthi ri nie ndoya guoko uguo ndanyita guoko uguo ndamira oke ri hindi ni ndambatabatirite karevo hanini gakiroho ndambatabatirite karevo hanini gakiroho ngigua thiini wakwa ndarerio nyoka ino ni gutumwo tumitwo mitware kwa mwene ino me niguo ngwika Faruthi na me ngumiambatia ninga koni hau gicera haicirite handu ambatite uguo ndambirie ni twambate nawe tukiambata na nyoka twambate kambata aru makenje kunjita professor mundu ria nyoka uratha nyoka ngithiwe tu professor tuthie kumbe mwene uria wamitumite o uria ndirametha no guo goko kuraimba ngai kuimbaga uguo keimbi uguo nginya umuthi uturite kuimbite uguo until today nginya umuthi uturite kuimbite uguo nyoka yo ndamitwarire nginya gitini yake wamenyire tene gwake niyo ndiramenya nitoka nguka kumenya baadaye nieta guthia na mbere no ru hindi yo ri ni nyamba ndugu ndakwenda nyamba kwa batara kiroho koguo nduri kende ndaiguire hare mogombo ndio Ngai ni ukuhuthira koguo hindi na njiti kurota maundu na makahanika ndukariganwo hindi Faruthi hindi na nje kuhunjiria kwa uinjiristi to ndahonoka na uinjiristi ndukariganwo maundu ma matirangia ati itahonokete marangia itahonokete na ndahonoka ni wega unyite
koguo tete marangi ati hindi itegithia ati aca no riu hano wage na kahinya kandi ndirahoya ndina hinya ukira utahonokete riu hao ndiragiciatha irigana mundu kuigia atiriri gukihonoka kwa mundu arabuatwo urigana ha wina kahinya kangi ciatha no wi mwana uri ungi utahonokete ndungimiatha ungimira ati ti oguo igukuruma igukuruma hindi ndungihota gwika undu riu handi honokete riu ori njiguite Ngai no ri ndigwa Ngai akinja ati ninga kuhuthira maundu maya ona ko ndira ta ukomakeria koguo ri ndina kiroho we na hani turahoya ha turagithi nginya kanitha-ini rucini 11 kuhoya na gwita Ngai koguo ri ndi hari ndina mwaki muingi we na gukanjoka munacoka mugakoma nyumba uyu ugwika ati guthii ku ne kwanyu nima uguthii ku riu Ifrothi no menya nyokere athire gikwira mbere ya mutumia uria yathire gikwira mbere ya mutumia ucio na nyoke yo yakwa kuma hau uria ciragia ni nguguruka mwana wake akiguruka nginya umuthi uria ciragia ni nguguruka agurukire nginya umuthi in fact mutumia ucio ajire kurura kiugaga ati gwitu kurangagirwo ni thigari cina ruhio Frothi witu hende tukanyumba kare ka ndoro kwanja nikainamite nikagwaga kwanja he andu matonyuragia muno ati moe kwi Ngai ati mona kanyumba kare gatire karagwa na nima tondu nginya uria gaikarite kahana gokogwa so koguo gaikarite uguo rekuga kwi Ngai agikogwatire katia gatiragwa riu gicoka thigari tugucoka turute ku tuge ngiti-ini oniguririo ni mundu mwatiriri weri thigari cirugo wacionire ku akiuga ni ndiguthie kuo ngakora muthigari anyitete ruhio guo arogamete ngiti-ini na kinjira ndikaingire hau ni Frothi ndamenyire ni kuri araika magitagira nyumba cia andu aria mehokete Ngai aikono mehokete Ngai ni kuri araika no wage kumona we no ni kuri araika magitagira nyumba citu na nikio andu ingĩ maigua guoya muno matikomenya maundu maya no ni kuri araika magitagira nyumba cia andu a Ngai na Frothi hau nigetha nduke haha ri umenye hindi yo ri no guhe mundu muthuri umwe wari ngumo andu aria megwitu ni moe na koroga igo muga utiri rogi iki utiri rogi atia wari ngumo murogi ni okire na cindano iria nguraga okire na cindano my mom ni gukamakamaga tondu ari rucini ari gukamakamaga agioka ni onire agita cindano icio my mom akiona mundu ucio agita cindano ku mucii no riu aite cindano ri acokire taga baba munini endaga mwitire amwenderie tugui baba munini akimura Sadek kumwenderia tugui arega kumwenderia tugui kumbe ndae na icio ya tugui assignment ni ya cindano icio kite guita guku baba munini niguo hindi na kiumire agikinya cindano icio akinya cindano icio anjirie kugurukira hau toro uguo uria ungi nake wokire akinya cindano icio na kandi tari kuguruka athire kiikia rui agekua na agekua mundu ucio no kitana na tikwiro mamu no urona akiga cindano mamu ni arona akiga cindano na mundu hindi ari wende kwenderio tugui giriwe cindano niki uhinde ona niko amenyeka niguo akiurire na agithii aitire cindano akionago ti undu atonagwo aitire cindano akionago so koguo mutigo wa Frothi ati gutiri uchawi tandu tuhitugirwo uchawi gwitu tigaru mangi kuheana marikunguka kuheana asa maya ndirauga ma mucii maria matumire nie mwenyewe twanjie kuhoya muno tondu twanjie kuhoya gwitu nigetha rugukurwo nigetha rugwitu kuhorithania na cioho iria nigetha kuhorithania na mirimu iria nigetha kuhorithania na maroho maria mathiurukaga nyumba nigetha tukaje turegane namo ni tando maundu maria turona koguo ni kwari na uchawi na Frothi uchawi wikuo na ti andu othe honoku na ni kuri andu mathia nginya kuogo na ni kuri andu maiguagira andu aria ngi wiru makoya nginya nguo magacioha makoya nginya mbeca magacioha maikora nginya makoini maiketio ku na ni mukoini mathukitio nigetha mutigana iteithie nigetha mbia mutigana iteithie Frothi ndacuragurire guthoma tandu no urandeithia na guthoma atire uti baba ni akua 1990 na ndukarigana no Frothi ni ndegerie primary na blouse ya mwiritu high school form 1 na blouse kazi ni yako ngeyero korathima kazi ni yako ngeyikorathime ndikuhe blouse aire blouse na kimuthuru gike wendera guthie form 1 akihe kimufuto ke mhuko ire na guthutha gitahana-ini na sikuru kihana kara ya cukuru kihana kara ya cukuru gicoka kiheo furana yahite guku yatarukite nginya guku uguo nigetha njigire na form 1 ni Frothi ndamenyeire nguo njeru ya cukuru ndi form 3 niguo ndagurio mufuto wa mbere mweru ngira Ngai mande wega
Ana wega in fact andu nimamenyete makimenya na gifurana kiria kihiu no injaberia gifurana kiria kihiu ona mundu na gifurana kihiu ni amenya niwe na baadhi andu mamenya ucio ni na ndikariganirwo hey ndo ni form 2 akihujia form 1 ndirakana mwaki hey in fact the form 1 gwecagurwo chairman wa CU ndiri ahujia muno hindi yo ndirahutika hindi ginya twina poweru andu marayurio ginya na roho muno niki farothi ni ekona mundu wa mbere muguruku akihona ndakire form 2 jini litembe kona mundu muguruku akihona completely ndari form 2 tukayo na kana kahona ndakana mwaki no guo ndiari no wako ndwari guo-ini wari thiini wakwa ona itari guo ngai no wahuthagira na ndukihuthie uri ohana ma ngai no wakuhuthira no utari guo ona utari kindu ma ngai no wakuhuthire hindi ndire kindu farothi ru kindu kira kia makagenete ndia iratu na iratu cia kucari ndaruku no menye ndiona ciringi 10 cia kugura rangi kuo ndahuthagira biro iratu biro ya nyungu mahiga matoshi wacokeria ngai ngatho tondu makwaru gugitheri gwakena muno tondu rucini ni ukoya kiria ndakena muno ngai arathime kazini yako ni andeithagie muno thaa ici ni mujeci mwarathime muno ni engineer ngai murathime tondu ru ndageragira kwao kangi kiria matigite ngahura tondu nie ni kiria haria no thina wari hota 10 ndingionire na ciataruka baruthi ni ndatuma na waya ya thitima na hindi mwe ndaumire breki data broke ogio andu makenda waya cia thitima tumakenje gujeta waya cia thitima kai Jehova ukambia gutwa waya cia thitima iwe niki ini makienje gwitigira guthii breki nigetha iratu ici tikoneke tondu icitumĩtwo na waya tondu ngĩona mbeca cia kũgũra kĩ no nĩ ndakĩra mwathani ndikwaga kũhunjia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgĩkorwo tũrathiĩ in fact hĩndĩ ĩyo rĩ ndigũthoma wega we kwanja ndangĩhoyaga mũno ndaingatwo principal kanjĩ ndũmanĩra nĩgetha nduĩke tondũ wa kũndũmanĩra nĩ ngũikara mũciĩ tondũ nĩ ũrandĩhĩra rĩu mamu rĩ athiĩ arĩ 150 rĩ nĩ kũrĩa tũkũrĩa ĩ kana nĩ cukuru ekũrĩha ni kuria ile ni kuria we koguo no gwika atia na hindi uri hati mundu ungikiria atia ungiakindehire cukuru no rufarothi ha he kindu kiagenirie muno hindi ungeithia huthirire muno ritere mbere kuona gitumu mugikiona ndari high school actually ndakorirwo ngirikia ndarikia uguo ndakorirwo ndarikia tutiru mucemani uri kundu ndaina kagoti ndendete muno niko kare gabata muno twiho twari we twikiragwo twariho twana tari twa jini twariho twendetwo niko ndekiraga kwanja hindi ni nyaritie kuhoya pio noko tutiri kindu noko tutiri kikohoya tugitwa mucemani ucio baruthi twathie ku mucemani ucio gwititwo yuritie uguo wetu nginya ndo Nairobi kwenye no me andu a town kwenye jambe me aragia ma yarige no hako wa town ni ukendo town ira maragia we me ku runa ni njititwo ku ngakuo gako kamufuto kahanaga uguo actually kamufuto ka ndae nako ri ni kaunuku na tikunuka ne ndaururite tondu gatikari gakuhi uri ni gakaunura nigetha kari haraihe nigetha kanjigane wega riu ngitwo na ndirona maguta we na ngitwo no hindi yo muhunjiri wanyonire ndathie kundu kuu akiuga we ni akainuka rucio no meko na crusade na revival meetings koguo revival meetings yajegia na ithatu koguo ni ndaumire crusade ko ndathiete kuhunjia ndetete kuhunjia ehi twathondeka crusade open air ndahunjia ngicoka ngithie kundu kuu koguo ndakinya ku kindu thainya na ni handu haraihu muno wathia na mathakiro matatu maguru uthiete acoka ukirwo wakinya utuku ndukuhunjia we hindi kuyurite uguo hindi kuna hunjingi ngi ndikuhunjia we rucio ri ni akainuka koguo etikira hunjie na hindi yo ri hi akihunjia ma kai digwete Mephibosheth ringenie hey oh my god mama madake ari hena githungu ni ukirunja tauni ati this guy was some lodiba aragia gatauriro mahako gacera ni magirwo maruma ona kafongu itana hunjio muthi ni ndingehota uma uri areka atia uri araria kwenye na boldness nene muno ni menyetio gicagi kuhunjia ujo gicagi ni menyete jini ici dia hora nacio mucii ni menyete kiria muno haha tuge ahuthurie githungu ta kiria gia Pastor T ndimwonanagira uguo kaigua githungu he andu githungu kiuma koja gifurwaga ya Pastor T ndigetigirite ona nita kiu haririe ahutirie kiaro de bari akihunjia kiaro de bari mama mangiona ni ahunjia gukinya thaa kenda tukiinuka tugithie mathaa matatu tugikinya rucini nginya mucii muthenya ungi tugetho ni tuguthie
tugithie ru nigetha hunjie riu ndakinya ku ndakinyirwo mathaa ma hwaini tari mucemanio kenjagia hwaini ari kwa kona crusade mucemanio wa hwaini ngikora muhunjiro rainukire uriwe ni arainuka niwe wi haria mbere riu ngirigwa atiriri ni ri ndioka gutikare ano medina kangi ndio na gutikare kare na koira itakina kangi rure kwa yurito muthenya ucio kwa yurito thini ginya na twere ginya na overflow kwina andu ingi mucemanio ucio wari mucemanio munene we ndathie ngikara haria thutha tondu haria hena hunjia takibao haria ndikara haria thutha ngira mwathani we ako baba ndwathanite hunjie ni ndina thina ndetikira ndina ndetikira muhunjio hende oithetie ndo moko iguru guo ati pray in the spirit speaking tongues weraga huwa kigora de haria kijana wacha mchezo stop joking inua mikono vizuri speaking tongues drama ni ndirahunjia rure ule wa mutauragira ri ni ule wajitite hunjie akija pastor you here wajita imwe ndari muibilisti oya ukakenduta haria muhunjio ucio kimaka kenduta hagitoro haria be unigetha njikie ati ngikare hanigetha hunjie rure muhunjio nake akimakiru hai ono rahunjie for the first time Faruthi ndanirwo maiki ngeinaina ngirigwo nguga atia kwaje waro hunjire me hathutirie mena ci uria menyuite nginya tai mekirite ta pastor Garuya mekirite tai menyuite umeni ndio icio ni ndu nduthiri reke we ndui maundu macio mathuti riu ni ndanyitire mic ngirugama ngira andu marugame ahunjie gutiri warugamire ahunjie the makira gukira mundu warugamire kwa marigo kamona kaniki karuga kamwana gokiria hunjie aki matiarugamire ma tuke iturugame matiarugamire utoko ni marerorera ndimwo no aririkanaga akoe ndo aririkana ri ona rui haria marinde mararirikana Kiuda kiuba iko kiuria kiakuire. Gai. Ndanyitira maiki ugitwa kwaria. Maithori magiteka. I cried. Gerira ngirigo mwathani kuga atia. Ngomera atia. Kwaje ndarikana Mephibosheth thuira. Ngarigo kuhunjia atia umuthi. Gerira for 5 minutes non stop. Andu makianjia kurira tani. No mathira me akire gato morire. Kai. Ruthi ngeragia kurira uria ndarerire. Getsema. Dida hata kurira ringi nginya uguo ndarerire ucio. Ndangire mikigo ngerira for 5 minutes ngerira. Ngerira. Andu othe makianjia kurira. Reke ndo mayurio na roho. Reke ndo matithiome. Reke ndo manjie kugwa na kouja. Makianjia kugwa na kou. Reke goku kuma haria hujare manjie kugwa haria. Hujie makiona ngani serious. Makiuma magithie na thutha. Reke ndo manjie nie ndigahoya. Nie ni kurira ndarira. Reke hinya bagai ucere. Reke manjie matometo manjie kumera. Reke mundu atometo na indo athokie musamanio. Okay sigwithie haria mbere ugu. Majire usigwithie haria. Indo andoge matometo kuma iria-ini. Majire gusigwithia haria ewe yari encounter ya mbere koje kona ndo menedo cia iria-ini makigusigwithia ni hoya haruthi ni kuria ndirarira hinyo ngi ugicera andu macira indo hau andu moka magaragaritie uguo mundu agateithia iria gukinya nacio hau angi makoragwo na kuhuta makareho handu haria ahunjia mamakire riu hahunjia ri matienje kumahoera reke magio riu nani ri ni no kuria ndirarira riu hindi ni ndahingurire maithori ngiona kuhana uguo andu mahana guku mogaga camba gwite guku thi angi indo ciareho haha angi ni kugaragara maragaragara angi ni mbumaruga kundu kuria ngira hujia ndeitheririe guku andu gatumateithie ni gatu muhoere mahujia magirie kumahoera gukirema in fact hindi ni gondegure urikana uge hindi na jiti kuhuthira ni gondegure ngai ajira mo ina muhujia tika kugia na mundu ucio henda kindu kunetuke na kiguku mwireri na uskido kiu soke muhoere amuri no simudo cio gacoka na muno mwiri uguo riu ngeji kwana tani ndina meka ndira mera ki in fact immediately after that undu ria kwahanikire kwa ndu amaigania muno ahunjira ke mamake hey ngai iwa uga ngai goguteithia ngai twathiria kundeithia riu ngai akenjia kundeithia na ni mahoe
na nganema mundu no ahuthirwo na hindi yo niguo hanekire maundu manene muno tondu ingi mahonokire muno andu ingi magicenjia muno ndarikia ri ahunjia meuka kunjira ndi mahoere ai oya hujale mego ni tigo guo ngiro nginya rucio ni ngahunjia ngimera ndigoka na kagotio karia ndie na nguo ingi na mubuto muno kuguko ngai ahuthirie na muhuko na muhuko ucio nazo tando ngai no akuhuthira baruthi hindi niguo ndanjirie kuona daimono na ithiaga hindi niguo ndanjirie kuona kumbe kwi maagent makoma kuite indo na ngai no makore riu kuma hau baruthi ngiatia deliverance to ya gwitu deliverance ndiko introduce Bible studies all over ngeje for the messie Bible study he mutumia moda ndatothire Bible study gwake tugithi kungi Bible study tugithi Bible study ngeje ufundire hindi naji guthoma Bible hindi yo wiku hindi ndarikia form 4 ndarikia form 4 tuthomete na theology asa theology kwa guthoma baadaye no wina understanding ya Bible lede kire atiriri pastor wako ni mwalimu wa theology hindi yo ndamuhoire mafuku bishop ri ndari bishop hari na ule watu hujagiria ndako pastor Moses ngimuhoya mafuku mothe Hedo na jiganda nyaji guthoma mafuku ndaji guthoma mafuku ru githoma hindi tu ndagithoma mari Revival Springs ndokurika mari Revival Springs mari guma we kwaje hindi ndathira vuegi baruthike ngwire ndathira vuegi nginya naje kuhujia hujia taramenya ndira hujia ndikareti ugu ngareherwo magazine mbere yakwa yandiketwo kihujio nie ngathomaga koguo nie ndahujagia kira ndirathoma nona twena we haha hakareho magazine haha oko ndiguko uguo utuku ngureherwo magazine yandiketwo ginya topics na samu ni haria yumite yandiketwo in point form nie ngathoma koguo rucio nie ngahujia kira ndirathomire agithina riganira eruko meruda ndio to mai horo cio ri ni abatara to mai eri ndirahuji huju icio kitombe to nywe to mai haruthi mwana andu makiheana injiri uguo ri mena ruo ruingi muno ikuria muimite that's it that's it uririkane ndenda gutuika muhunjia no tugithie na mbere ikare ukiririkana goguo ucoke uririkane ahonokire nigetha hone Rubero de hede na je kona magazine haha yandiketwo samundiri hindi ugeini aje kuhuthira muno hindi ndayurio na roho umenya ni ndahoire mwaka mugima jiurio na roho ndahingaga jiurio na roho riu he hindi mwe twetiro kujurio na roho haneho hagenirie muno muhunjia na mutumia wake mutumia ucio ari munabii ngai amuhuthagira muno tukiro mundu wothe arabatara kujurio na roho aumire haha mbere hindi umenya ngai najitie tilisi ngai najitie ukihutha we ndio ukihuthira uguo muhunjia ucio ndikariganirwo mutumia ucio no ni regete gututiga okira kehutia haha na ndikariganirwo akiri na kamugambo arigena na kugaceke kai ni akoririkana akigweta iheo inya akijira iheo ici ni ukwaje gwika atena cio nigo ndiraga andu makana tari jokes akijira ni ukaingataga ndaimono muno akijira ni ukahoera mirimo ya ngothi akigweta mirimo ena au muthi baruthi mirimo iyo ngioka haha ndisturagura kuhoera mirimo iyo akiona ndihoyaga kuma hero na gethiro murimo ucio ukwira mundu no athira no cio thire tondu andagathire hindi yo hindi niguo ndahwire kuyuri noho hindi niguo hawire kuyuri noho Fruthi Sunday no engi rekethi ibada ndakinya atene ndigure tari ruhoro yiro kanitha-ini ndigure no miro korwa ritoha ngigeria kwaria kuga father ngigwo ndirahota kwaria ngikora ruga la ngikora gitondo ira ndigure ndoyo na iguru uguo kametha kare hau ngigwo tandaigero kametha iri kau ngikoma hau reketheria ra ngujitara menya reketheria ra ngujitara menya reke hoe kahinda kanite kumenya rite ndirauga ngirikia ngimenya ndaria na thiomi ndoragi ibada iri kinya ri mamenye ndire yuririo ndoragi ibada iri kinya ri mamenye ndire yuririo igikinya ibada ndigeria kurikana uria ngoragia na thiomi ni ndiraririkana Tebaida le bakinyire ba ibada ndaikarire merio itacokete kwaria ringi ngai akinjira ndiragwetaga we yambararie na ndirakuhega thiomi nigetha wonanie nyiha we rufro the day ore ndo makugwito ri ngianjia movement
kuhoera ndo kuyuria na roho kuthondeka micamania ya open airs ma crusades andu makenjia guka andu mekwenjia kuhona ru kuria ndamenekete ri nigurikira kuria ndathiite kiria ningwitwo ringi ndo guthira kagoti karia aca tirisi ngai nĩoreka kaũndũ hĩndĩ ĩyo ngai nĩoreka kaũndũ hĩndĩ ĩyo nĩngũthiĩ tũgatũngana na mũirĩtu ũtarona arehwo mũirĩtu ũcio rĩ tũkamũhoera rĩa mbere tũkanoga tũkamũhoera rĩa kerĩ tũkarĩkia mahoya tũkamũhoera rĩa gatatũ tũkarĩkia mahoya nĩho ndamenyire ti kũhoya kana kũng'ang'ana mũno ma nĩ ngai nĩ wega wa ngai ma ndaiguire ngai anjĩra ũndũ ũyũ na ndikariganĩrwo maitho macio make matarona oya moko macio make hutithia maitho maku na oya moko maku hutia maitho make ngicoka ngĩmwĩra itekũmenya ũrĩa ndĩramwĩra ndakũgera hinya wa maitho makwa mũirĩtu ũcio gwĩire ũguo akĩgaragara agĩũkĩra maitho make makĩhingũka makĩhana red kĩhana thakame ngĩmwĩka rĩngĩ ũguo akĩgwa agĩcoka akĩona rĩu rĩarĩ rita rĩakwa rĩa mbere kuona gĩtumumu gĩkĩona no kũrĩra ndarerire itakĩndona ngĩrĩra no nĩ ndamenyera ngawe ngai nĩ anjĩtĩte mũno we ngai nĩ anjĩtĩte rĩu kuma hau rĩ ngĩtuĩka serious na ngai ngiuga nĩ ngwenda gwitũ gũkũrwo magongona ma gwitũ kĩanjĩ kũmakiria tonjire kũhoera gwitũ tũkĩhoera tĩri ũcio tũkĩwarĩria barothi tũgĩtana kamũcamũrĩ tũkĩhoya tũkĩrora kana kwa maũndũ kamũthingi kĩaho nĩho twonire mũthingi wa reho tũgĩbunja mũthingi wa reho na mĩario arĩtio gwitũ tũgĩkanja gũkĩanjia gũcenjia barothi hau nĩho ndatuire rĩu nĩ ngũhingũra kanitha uguo ti gukira ati wokirire ukihingura kanitha aca ti ukiuga kenyambiririe kuhunjia kari atia aca actually tanoka kuhingura kanitha ri andu na moyo ri ndathire ha mutumia umwe wa tatiganĩirio arwarĩte na mutumia ũcio nĩwe kene hĩndĩ arĩa arwarĩte positive arĩ positive niĩ ngiuga nĩ ngũthiĩ kuo kũhoya nake ndanjiko tũrĩ andũ erĩ tũkĩanjia gũthiĩ kuo Thursday Bible studies Bible studies ko every Thursday tũgĩthiĩ kuo Bible study andũ makĩanjia gũka tukahoyagĩra andũ kũndũ kũu reke andũ manjie kũhona reke andũ moke 10 moke 30 moke 40 moke 50 moke 60 tukiona tũgũthondeka crusade ĩmwe andũ amwe kagono na kũu kwĩna kariũa ndũmoiga ndũgũthondeka crusade ĩmwe tũhingũre kanitha gĩthaitĩ ngĩthondeka crusade ĩmwe nene mũno tũthondeka crusade ĩmwe manene mũno rĩ na kuo mũkoe nĩko kwĩna crusade ĩmwe kumbe nĩ hutĩtie ngoma na iria-inĩ nĩ koĩkaine for the first time ngĩtũmĩrwo agent barothi niĩ ndĩnjire kuona agent ndĩ gũkũ taũni wanjĩrĩirie gĩcagi for the first kũrĩa kuonekanaga ta gũtarĩ agent yes for the first time kũgĩũka agent tuone crusade yarĩ na impact ĩiyũrĩtwo ũguo ĩgĩũka mũno na hĩndĩ ĩyo yokirwo crusade ĩyo mũirĩtu ũcio arĩ agent actually mambĩtaga bishop na hĩndĩ ĩyo nĩ rĩrĩa tuka pastor maitaga bishop acia bishop nĩ tũkũĩ ũrĩa twĩkĩte kũrĩa nĩ tũkũĩ hĩndĩ ĩyo barothi ndwarĩte hĩndĩ ndarora mwena ũmwe nĩ gũcingata no menda cingata ũguo tao ndiũĩ ũracingata nĩ ũguo atĩ bata nĩ ithiĩ barothi nĩ wega twĩre mũndũ ũrĩa tũrona tũthikĩrĩria andũ meciria kũingata ndĩ mũno no ũguo no nginya ũkũre no nginya ũkũre kĩroho na ũkorwo wĩna mũndũ wĩna kiũ kĩa ngai wega barothi niĩ ndĩingataga ndĩ mũno ĩtikaga na ũrege ndekaimba yaku ũkaigua ndũrenda kũrĩa ũkaigua tarĩ kahiga kĩnda piũ na toro ũguo nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩmwe hĩndĩ ndarorire mwena ũmwe ũguo hĩma ndaturagwo ngĩigua ta ũimbĩte ndaigua ta ũimbĩte gũkũ guothe inibakĩnjia gũtwarwo thibitarĩ ngakua ngatwarwo thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa yakua ngatwarwo thibitarĩ rĩ nĩguo ndabanga crusade koguo ndahunjia crusade ndĩ mũrwaru na crusade ĩyo yokirwo agent ũcio agĩoka mũirĩtu okire wĩ mũimbu nĩ ndĩ mũrwaru kwanja tiga ũguo ndauma thibitarĩ na ndatwarwo crusade kũhunjia tondũ ũkoha ũndũ ũmwe barothi njĩtĩkĩtie ndingĩaga kũhunjia tondũ ndĩ mũrwaru aca angĩkorwo nĩ gũkua barothi rĩ reke tũkuĩre wĩra-inĩ wa ngai angĩkorwo nĩho twetirwo tũgakuĩra rĩ reke tũkuĩre hau koguo ndingĩetĩkĩrire ngoma ciũke cinyonie atĩ niĩ mwenyewe ndikũhunjia tondũ nĩ tondũ ũguo rĩu hĩndĩ mũirĩtu wamenya oka ambagĩra crusade yarĩ mũkoe acina macini ciothe na cokora na ndakwĩria mũirĩtu arĩ mũru mũno tondũ ikara ũguo aiga guoko gwake ũguo ageta ciĩhuruta igoka haha gacoka gagĩtũma thiĩ harĩa kĩhuruta kĩahutia macini ũguo mwaki ũkarĩmbũka
Ru hindi menye ru renge ke urite kiroho riu ndireigua ngai wega riu hindi ndireigua ngai wega riu hindi hindi roto ni tukire clear hindi visions ni ciukire hindi ndireigua ngai hindi ndina discernment iguru muno ru tu hara to renge discern hari ari tuhoya musamani wa revival hwaini ngejitira mwini tu cio na roho wa nyoka kugo mwini tu na roho wa nyoka augiririe na mokaya ro muno mukuru agicoka kinta guo ciake agitaroga taroga ciothe kana tari ngwe njega tumia magitengera na ciko kumuoha stoka kenja kugaragara mwiri ukenja kuibia guku ukiiba matu makiiba moko makiiba dekiiba na maguru makiiba akiona ta kihana ta tari mundu kihana tari kiiba ikomete haria kicoka kenja guthii na mugongo uguo ruhindo nani ri nire cigatete ndathire ngimwe gatagati gako ka maguru uguo ngimwira ni kahinda gaku nigetha ngai agukure baithe tukihoya tukimuhoera na ngai akimuhora riu tukihingura kanitha kuu ri riu andu mena wira tondu mona mundu gutumitwo na uria hana uguo niguo twahingura kanitha itu wa mbere na ungikura wega muno tutanoka kuhingura guku Dandora na ndukariganirwo borothi ni ndiahingura kanitha Dandora masa ndore hingura kanitha Dandora ni ndahingura kanitha Githurai no mutumia mwe gwika atiriri ekungora ekundita kanjira ukohoere kana gakwa kana gake gatathiaga Dandora na ngithi hindo na njiguthoma theology hindo ni njiguthoma theology no nyitu guthoma theology akinjira atiriri hoera kana na ndathie kuu ri kana gatirathie tukihoya kwari Tuesday ndikariganirwo twahoera ri ni na ngiinuka muthenya ungi ahoria thimu kijani karathire kana kana gatarathiaga akinje goka Tuesday turi ngai ni wega ngioka Tuesday ri ngikora mena kange gatarathi tukihoya nako kana kau gagithi after kuire ni gathire akinje ogoka Tuesday nigetha tucokerie ngai gatho ngioka ndakuria muri andu 10 matarathi ruka kanyumba kare tohoga matiganagira ngimera macari handu nigetha tuthomere ru haria macaririe ri nona hau tukoragwo hau hari na kanyumba kare hau Dandora hau niho macaririe all the way from Githurai ndi Githurai ndeto Dandora ni ngwenda kuhingura Githurai no itana hingura Githurai ri ndeto ni mundu Dandora okay ndanyita riu ru maiga handu hariku handu hau na meya Sunday tumihingure twa 12 na mena task ndito kethi si ka kawaida na nikio nginya mothe borothi ngona deliverance ya Tuesdays ya jiri hau kana kau tohoire Tuesday gakihona gakihingura kanitha Dandora Tuesday na nikio nginya mothe every Tuesday and every Friday tukona deliverance services niki tondu uria kahonire na ngithi gwika ati ru hindo idio cia thia muri tigithirete ru nyoka ne cia thira gwitu ng'ombe ne cianjia gukura ona trisi ni kwajia kugema andu ni manjia kuhikania ikuni cia thira na nginya itura ria feel kwina change tigo guo he vile tana nginya ranjia kuhora itura mwana wa roho hau muguru kwa wa neighbor oka barothi rukiria kiamakiria andu muno nigetha hingure kana Dandora ri ni baba munini mutumia wake ri mwana wake aje akona thina wa kurio ni nda ndenda nguniro ngai ngenda kwigocithio ri kana aje gwena thina wa kurio ni nda ario ni nda thina wa kurio ni nda aje kurio ni nda mamu twa thibitari kwarema mesiri mamurehe ku kuri ni tuhoe hindi okire nigetha tuhoe ri tukihoya nake barothi witike kana urege atahikire ndinoho nene muno muoyo ndinoho muoyo agitahika ikiuma agicoka kiune nda guthii kahinda agithii kahinda kanene kigunya bara. That was the first time kwajia kuona indo ikiuma thiini wa mundu mwiri ndaciona na mwana wa baba munini nona niko kwanyu gwikika kiundu andu othe mamenya rigana monire nyokeria na mena testimony area uyo ne wadike onina majire guka in fact including today andu ngine menda guka nigetha tohoe tondu wa kindu kiria kihandikira handu haria ni ithuĩ tũrarĩ na igweta ngai atũmũcenjia maũndũ marĩa nigetha kũgĩe na igweta no rĩ barothi bara ndĩanjĩtie
ĩyo arĩ kĩonjo rĩu no watũma ndigwo atĩrĩ rĩmwe mũndũ toka ikarĩtio ũguo nĩna kĩgunya barada kana ndino ho na andũ mona ũrĩo sawa rĩu kĩũria nĩ rĩrĩ barũthi Ndinoho yaumĩte kũ na nĩ mwana mũnini arĩ mwana ti mwana mũkũrũ ndai mwana Ndinoho yaumĩte kũ agĩtahĩka nĩ mathire koja kabatahĩka ngiria gũkĩra Ndinoho we kana menya nginya kĩrĩa mũguco kĩrĩa cio akĩrĩa na tahĩkire kĩgwa gĩcoke kĩanjia gũthiĩ muoyo kĩũria yarĩ yaga kĩnda na nĩkĩo barũthi nĩ njiguga andũ makiuga atĩrĩrĩ mũndũ toĩ ũhoro wa maroho no toĩ nĩkota tigana guo angĩkorwo ndwĩtĩirwo mwena ũcio tigana ũrĩa wĩtĩirwo mwena ũcio tondũ agĩkinya hau rĩ aumĩte ha ndũĩ mũndũ ũcio akĩrwa bara icio rĩ aumĩte nginya ha na nĩkĩo tona nawe ngĩruta na kiugo no ndirĩraria maũndũ ma ndaimono ndaheanaga story wananjĩra twarie twandarie maũndũ no ngakira ina ngasiumu watiganĩra sto wanyingĩririe ũguo kĩnyingĩrie ũguo ngahinda kagai gakinya so atahĩkire Ndinoho mwana wa baba mũnini itahĩka Ndinoho na akĩmĩa kĩgunya bara nayo ndeo ĩkĩhona completely no ũndũ ũcio ũgĩthira na Ngai akĩonekana eka maũndũ mega na mũno manene mũno rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu barũthi gĩgĩo camba rĩu Kenya nji gũkũma ngoma rĩu ndiramaka no rĩu ndiamenyaga bara no atangatha bara oga ndiamenyaga bara nĩ yoka ndiamenyaga hau niho ndahingũrĩra moritũ ndiamenyaga ndeciragia atĩ ndĩragerera haha niho maritũhĩire makĩria ta haha niho ngwenje kũrĩ na ngoma real na maagent marĩa real na andũ arĩa kwa ngoma real andũ akwĩtua rũhuho bũrũri twathiĩ kũrĩa Dandora twambĩrĩria nĩ twagĩire na kahinda kega mũno na andũ magĩũka tondũ wa mawĩra marĩa Ngai eka andũ makĩanjia gũka na he mũtumia ũmwe wokire agĩũka na mbica ya mũirĩtu wake akĩuga mũirĩtu wake nĩ orĩte mĩeri ĩrĩ na ndoĩkaine kũrĩa arĩ koguo tũhoere mbica ĩyo tũmwĩtie hĩndĩ ndanyitire mbica ũguo ngĩmũrora mbica ĩrĩa ngĩmwĩra mũirĩtu waku nĩ mwendie kwa ngoma hĩndĩ ĩngĩ nĩanjirie kũhũthĩra mũirĩtu waku nĩ mwendie kwa ngoma wamenya atĩa barũthi kũcia nĩ ngwĩria atĩrĩrĩ he hĩndĩ njiguire ndonire kĩoneki na ndaigua mũgambo ndĩ form 2 rĩ njikarĩte mũrango-inĩ ũguo rĩ nĩ ngũria matũ makwa nĩ mahingania na ndaigua tarĩ ngengere na Ngai anjarĩria na njĩra nĩ ngũkũhũthĩra nĩgetha wohore andũ in fact andũ arĩa manjũĩ on media kũrĩa ndanathiĩ manjũĩ na deliverance we nĩ ũnjũĩ na kũrutana kiugo no kĩrĩa gĩtũmĩra njiĩ kũrutana kiugo tondũ ndiendaga andũ maconcentrate mũno ndenda ona tũgĩka deliverance rĩ makorwo nĩ maramenya kiugo mena foundation ya kiugo tondũ na kiugo nĩkĩo kĩragũteithia ũhote gũcikũma atha ndũngĩthiĩ gũcikũma ũtoĩ kiugo tondũ nginya harĩ maandĩko ũbatara kũgweta ũgĩcikũma no ndũmoĩ na arĩa mamenye ndũĩ na rĩu thĩna mamenya ndũĩ mambia gũgũ-frustrate ngũkwĩra mambia gũkuana tondũ nĩ moĩ ndũĩ rĩu rĩ hĩndĩ nanjire kuona cioneki na kuonaga maũndũ marĩa maroka hĩndĩ nanjire kuona kĩndũ kĩandĩke ngĩanjia kuona iratathi rĩandĩke nĩ gũkũra ihunjio ngĩanjia kuona gĩcoka no kanjia kuona okorwo nĩ ibada kana kũndũ athiĩ kũhunjia rĩ ũkona mbere ũkona nĩ gũthiĩ kũhunjia fulani no ũkona nũ na ũgũka no ũkona mũndũ fulani agĩũka na ũkona kũrĩa arwarĩte koguo ũngĩkinya rĩ ũgakora na nĩ nguonete ũguo so ũkona mũndũ ũrĩa arĩ na nĩ ngũmuone kwanja ũguo ekĩrĩte na ũguo ũkamwĩra na we he kĩroto ngũkuonete we na nguonire kwanja ũgĩkaya na thiĩ na ũna ũkĩnjia katarĩ guo ũngĩanjia kuona haiya inanga nĩ ndĩrona kĩroto na gĩkahinga we hĩndĩ rĩu gwathiĩ ũguo gĩcoka gĩkinya kahinda hĩndĩ ĩyo barũthi gĩthiĩ grace ĩngĩ rĩu mwageithania na mũndũ ũguo rĩ ũkaigua ingĩra thĩinĩ waku tũ no tũgeithania nawe ũguo katarake rũkĩgeithia wandaririkana rĩrĩ Simon Kei ũrĩa erirwo kuma hĩndĩ ĩyo noka gwĩtigĩra Ngai njinda ngĩcokera video ndaririkana ũrĩa hagũkanire rĩrĩa na tũrĩ interpret ga story kau tũrĩ interpret tũmenya kana maũndũ macio nĩ mahanĩkaga
Rĩu ngĩanjia kũgeithia mũndũ ndageithia rĩ ngaigua waingĩra thĩinĩ toguo ndakũgeithia ngaigua waingĩra thĩinĩ wakwa ũrĩa wothe ũraigua kuma mũtwe nginya kũrũ nganjia kũigua guo okorwo nĩ handũ haragũtura nganjia kũigua handũ hothe haragũtura angĩkorwo nĩ maũndũ marakũgia ma mũciĩ ma mũirĩtu nganjia kũigua ũguo koguo ĩkorwo wageithia mũndũ ũraigua ũguo ũraigua ũguo rĩu ũkorwo nĩ mageithia mũndũ haiya mũraina ndakũgeithia ndaigua ũkĩgiĩka nĩ tondũ wa mwana waku haiya na ona ĩkũgiĩte mũno thaa ici ũngĩkorwo no anjie gwĩka atĩa so koguo mũtumia ũrĩa agĩũka rĩ nĩ nyingĩrĩte rebu ĩngĩ ya kĩroho we na grace ĩngĩ we ndĩ nayo rĩu nĩ ũrahota kũ-discern nĩ ũrahota kũmenya nĩ ũrahota gũkũrana na he maũndũ ũrahota gũtaũra nĩ ũrahota gũtaũra maũndũ maingĩ mũno koguo oka nĩ ndanyitire mbica ũguo ndanyita mbica ũguo rĩ ndarora rĩ ũngĩenda na ndĩrakũrire ũngĩcemania nginya na mũndũ kana nyone mbica ya mũndũ angĩkorwo nĩ ingĩrĩte kwa ngoma niĩ mwenyewe tũgĩcemania na Barothi na rĩngĩ wĩna uchawi kana ũingĩrĩte kwa ngoma njigua ũkĩnunga matumbĩ mathayo udia kura tũgĩcemania nawe ũguo kana tũikare ngari-inĩ ũguo nyanjia kũigua ũkĩnunga matumbĩ mathayo kana ũkanjia kũigua no ma plastic macino ũnjia kũigua mũndũ ũcio akiuga makĩnunga ma plastic kana ũkĩigua mũndũ ũcio akĩnunga mbaki so obviously ni menyaga mũndũ ũcio korona ni mũndũ ũcio nĩ mũhene maroho nĩ maratũma mũndũ ũcio nunge maũndũ macio mothe koguo already ndahetwo discernment ndamenyaga arabu rĩ ũngĩra mũndũ mũingĩrie kwa ngoma rĩ maitho make mahana maitho makanyahu ko tũngĩtũngania maitho ngũrũ ya maitho maku nyone mahana makanyahu nĩ menyaga ũũ nĩ mũingĩrie kwa ngoma koguo niĩ ndoire mbica ĩrĩa ndamĩrora ũguo ngĩona maitho make mahana maitho makanyahu koguo ngĩmenya already na nĩ mbica ti mũndũ hacene mbica ndarora niĩ ngĩmwĩra ũyũ mũirĩtu nĩ mwendie kwa ngoma na thiĩte assignment ya ngoma na nĩ tũkũmwĩtia nĩgetha oke mamu agĩkena mũno tukihoya nigetha tumwetie nigetha oke gutanathira nduko igiri mamu ona hau ndadora barabara ya kianda magicamania na mwiritu wake agioka okire na fujo uratwarite mbica yakwa ku kuria ni kuramenyirwo that's it immediately rĩrĩa mamu arehire mbica ũguo nĩ mamenyire kuria makimenya hena mbica ĩrĩa arehirwo okire uri ti mamu wao mbica rĩ yakwa rĩ ũratwarire ku nĩ mbica yakwa ndĩtwaragwo kanitha akimũrĩte rĩ atĩ nĩ mũhunjĩre kũrĩa atwarire nĩ ngwenda kũmũkora twanane nake so koguo agĩũka kanitha-inĩ oke anjũrage akuĩte gachain nĩgetha ngĩhoera andũ harĩ anjĩkĩre gachain ngingo gachain kau kanyue hinya nĩgetha either njanjie gũkorora kana gwitwo niko nigetha hote koguo mwiritu agioka kanitha okaga kunjuraga na gachain angituga nĩ kũrĩ indo ihũthagĩrwo chain kana bete kana gachain oka nigetha eke anjurage auga we ũyũ oya mbica ciakwa ya kwarora ũguo no nginya rĩu agioka ndaroka no samba hindi nĩ ndĩramenya kumbe nĩ mũndũ mũnene kwa ngoma kumbe nĩ mũndũ manyitanire na mũhunjia fulani mwiritu ndahananaga magũrũ matihanaine magũrũ make matihanaine nĩ macenjanĩtie magũrũ kũgũrũ gũkũ gwake nĩ kwoetwo akaneana na akaneo kũgũrũ kũngĩ in fact iromo cihanaine ndarĩ na iromo ciake kĩromo gĩkĩ kĩarĩ kĩa mũndũrũme tondũ ena kĩromo kĩa mũndũrũme macenjanĩtie kĩromo nyina we nĩ ataũkwo kana ndanamenya nyina mamu ndamũtarĩria rĩu kairĩtu kaingĩra nĩ goka kanitha rĩ goka gokire ikara harĩa thutha gatigwĩtwo nĩ kamũnabii hau nĩho ndamenya nĩ kũrĩ ritho rĩa gatatũ Barothi ti mũndũ wothe ũkwĩraga mathĩna marĩa ũragerera atũmĩtwo nĩ Ngai ti mũndũ wothe ũgwĩtaga marĩtwa maku na gakwĩra ũciarĩtwo kũndũ kũna na gakorwo mũrĩigana ũna arahũthĩrwo nĩ Ngai gaka kairĩtu nĩguo gekaga gaikarire harĩa akwĩra we umĩte Embu na woka kũhũrwo nĩ mũhunjia gũkũ nĩ tondũ gĩtũmi kĩna na kĩna na kĩna na kĩna
hakuhe ucio arera ona no muhunjia muno gukira uria hakuhe mwere tuthi haha nja uguo horo ucio shirika akere riu ri kiri twere ni gokire hindi gokire torogama na uguo ri ndakaruririe uguo ri kiri tu ni koka kagwire kago kajie kwinyogonda kinyoka kinyogonda go kinyoka na ni kaire tukanini uri apostle Murithi yogwira anyugutagwo ta kou na no reigana anyugutagwo kou Apostle Murithi apostles kathi ukanyito atu muranyita no gatire mwiri no ke kagoguo arumiana miri tayo apostles tukio kou miri apostles igigugu arumiana magikio kou kare kehire hindi uri dimenyete deliverance ri decia no deliverance ri ati mundu kegaragaria ati ucio no uma ko tukwa nako no menye goka gatino ka deliverance tukarianira uguo goka kunjuraga ko kenaga chain karoka kunjuraga nigo ndahora chain kagwire rude daka dare kigo nigo kajiria sa ni ndinoka uhoera ni ndoka ukuraga utorikia mahoni gokajirire ni ngutumetu kaigurage na chain ino ni tando we mwenyewe ni uraririe horo wako na bisa yako na mihuti na bisa yako ndifati kuhutio akijira tikiriria ani ndo makire farodhi akijira koneka he ngothi ingi mwiri nigetha mwarekereria mahoya ri makaburoko na ngothi iria ono ngikiro ke ngothi kingi naja nigetha tumwarekereria mahoya ri matigakire ngothi in fact akijira ginya maguru make ni mwikire ngothi nigetha tiri yo ndakinya geteri murume tono moe tiri ni okwa kirumi acio ne rogogoma na moe tiri ni okwa kirumi ko nigetha kinya gatiri uria wina kirumi ri ndokamu affect kogo kijira mwiro wake ri ona ngetoro kwa hoerwo ri ndange affectwo to ni mwikire ngothi ingi kogo no ginya ngothi yo yambe yume ni ati ona mamua ona ni mamua ke ngimuri tanjira mamua ri we hondu oneta kijira uyu ni ndamuhura ndaiguaga kogo ni mamua na hura ndaiguaga undu tando huraga ngothi ina na ngothi no ti yako ni yene tuni farodhi ndi gwiti uguo kimwe twina ngothi ine hau niho ndamuhoire ngiuga mwathani thini wa Jesu Kristo ngothi ino tari yake ndatangatha yume ngothi yo ri ngiona farodhi hahatuka ngiona kwanjia kuonoka mwiro wake ngitikia nima ina ngothi tari yake guku maguru ri ugiatukana ukianjia kuonoka ngothi riu maguru twagucagia uguo ginya makinya ukiuma gikothi moko tukiruta ngothi yani ati no nyitanie wikire kamundu kangi rukahana karugame haria akithio ati ngothi yo niyo amugiragiriria nigetha mahoya mothe mwahoya ri matiga penetrate ngothi yo ru aina ngothi amugiragiriria koguo ona ngikiri ati na ngiathire kuna mahoya mahana ati mohoe as long as ngothi yo iho ndeko affect ni mahoya macio koguo ndiko kana boldness tukahora ndo deliverance to nemenya ngothi yo etangirutwo kati koguo hindi ya ngothi yo yarutirwo hau ni hatonjire kuona riu mundu ni anjiru deliverance ni anjie kuruta wira na ndukariganirwo kari ka mundu koru muno to ndikona gite andu ingi muno in fact agioka hindi kuhoerwo kanitha-ini akoritoroga kana na hukienda agitoro mugithi na hukienda no mukareke andu ingi monganite ndathie ndakanywa thakame tanda tori muhunjia thikiriria ni thia ngari-ini na straw ndanta straw guo ri ngamenyita uguo ndakwonereria uguo nganjia kunywa thakame yaku na ndora ndamenywa anywa thakame cia andu na straw akwonereria uguo ndathie ndoneria kana kau uguo ndakanywa thakame ndakaniaria kagwana gakua andu matinona niki no thie ndakaonereria uguo tugituiria hekana karerorerwo na hau uguo ni gakua akanyuire na straw thakame farodhi ndia koretwo njiguite atiriri ati straw ni nyua thakame ni njue ni akanyua soda kai ni njue straw ya kunyua soda akiuga niguo nyuaga andu thakame na ni nyuite thakame cia andu ingi muno farodhi tukirekereria mahoya mangi hindi tutirari horo muthenya umwe tutirari horo wiki igiri ti mweri umwe farodhi
to nä twahoire må rä tå å cio kå rä må hä ndä ä rä okire å rä mbere twaruta ngothi na twamå citå rå cio ikaga atä å guo nä ho barothi kanyitire må twe å guo ngakiuga atä nä karaigua ruo må twe atä nä ndäraigua ruo må twe ndäraigua ruo må twe gakinyita å guo må twe tå kä rugua kakengwenda no mä ru kä rugua kakarenda gwä ka atä kakarenda gå kiuma na ngothi hihi ä ngä hä ndä akanyitire å guo barothi gakä rekia å guo kaugire na cindano inyanya moko ciuma haha kanyitä te å guo tå kä må rici ciumako akiuga nä ko keä kä raga nä getha keä kä re hinya nä getha kahote kåmbå ka tondå nä kombå kaga ndåkariganä rwo tondå nä ngå gå tarä ria nä tå gå thiä kwao tå gä re nguo cia må hunjia må na å rä a macenjanagia nake nguo tandå ko kahikä tie othe ya kä roho karä patina nä å rä te jesu tå maga andå erä erä onao matå magwo erä erä koguo we matå mä two we na må hunjia å cio marä partners na nä kä o macenjanä tie pati koguo kenda kå gå rå kwa må ndå rå me na guoko koguo ngä rä magå rå mako kå mwoko warä kå rä kå ngä kå irå guoko the same manirå the same ma indo ciothe yari pati o motho wothe nä yacenjanä tie othe kana nä kä romo å guo nä guo gece kä romo å guo akakamwaga gate å guo andä na nä å guo macenjanä tie na må ndå å rä a haya no itana kinya hau barothi rä nä twamåhoera nä uma nä eka guoko å guo moko nä kwanyitwo kä cindano 6 agä tå ra ena nyingä må no mwä rä tondå nä ciärä kä raga nacio hinya nä getha agä thiä mombatha rä ahote gå thiä nacio hau nä ho twanjire kå må hoera ndarä na maguta ma olive ngä maguta ma olive ngä må hutia må tå å cio ndamå hutia rä barothi å ndå itarä ndona na å ndå wamakirie må no å thiå wake gwacomokä re cindano gåkå cindano tå 6 tå kä ona gåkå agä ka å guo gåkå tå kä ona indo ciumä ra å guo wagucia gå itä ra uma twatå manire barothi fraithi tå kä anjia kå gucia na fraithi gåkå gå gucia na fraithi å guo no kagucia wega ndä gagä tä nä kä re ikauma tå gaciga hau å guo tå kä hoya kamera nä getha nyamå icio tå cioe tondå nä tona maå ndå makä tå kä anjia kuoya kamera tå gä cio wega tå kä anjia gå cio na kamera ndame wä hakuä kå njå ria kamera o ä hatwo nä makire wariraria ngendikä rä ria ikiuma cindano å guo ikiuma agä tå ra gå tirä kå ndå atarä na cindano barothi cindano ciumire nginya nyondo ciako gå ko gekaga å guo akauma å guo rä u må kä ra nginya må ti gå kä enda å kä hutia kä rä a må kä ra atumia macigucie acas magacigucia ikauma ngakä anjia kå ruta cindano nä mwä rä wako hau nä ho kanjire gå thira hinya nginya maguru cindano ume karuta ngothi karuta cindano nä getha rä u gatuä ka må ndå nomo tondå nä kenjie mbaä te må ndå kä wangu atä nä kahotaga kå mbå ka no må ikare nake hau å mwage o mbå ke na athiä ke maå ndå make na acoke in fact atå raga we mwenyewe ndeka gerio nä gwä kä rwo ekagä rwo kä gerio aheagwo wanja na nä onagio wanja kabisa rä u aruta cindano rä tå gä ciria må ndå nä agä ra kå barothi agä ra kå agä tå ra tiga ta å guo niä nä ndahetwo hinya no tondå nä wa gå thå kia biacara ciene batå koraga ciana auga kä ara gä kä gä ake nä ahetwo hinya atä angä akorwo nä må tumia wena nda appointi nda yake no kuma yaumaga bũrũri reke tũhoere kĩara kĩu cindano iria ciaumire kĩara gĩkĩ warigagwo atĩrĩ cindano nĩ nene gũkĩra kĩara ukarigwa gũikarĩte ha cindano niĩ barothi tiga ũguo nĩ mũgatereke bumba wacho angĩkorwo twaĩkĩrwo bumba nyo twĩ hau tũrona ũguo na nĩ ithuĩ tũragucia ndakora ta thiũrĩte apostolo tondũ arĩ hau tũgĩka maũndũ macio mothe ndatoo nĩ gũkũra handũ aiyĩtwo nĩ mũndũ akaiywo mwĩrĩtu ihananĩtie ta rĩu no atũnaye barothi kehanania ndungĩcia nĩ barothi no nĩ mũndũ hana barothi nĩ roho ũgĩtua barothi na ngathi ngakũya cũrĩ hihi no kũigana show ndĩtũrene ũrĩa ahanaga na mũkaria maũndũ gĩcia nĩwe ha tũuga kũ barothi rĩu rĩ rĩu nĩ uma cindano na twĩciria ũndũ ũcio nĩ wathira ndũthirĩte after kũruta cindano kĩara rĩu kĩara gĩkĩ no mena nĩkĩo gũpointaga kĩ kĩara gĩkĩ no kĩo ũranyitaga ũguo na straw akanyua ũndũ thakame na ndũkarigĩrwo nĩ bũrũthi nĩngwenda gũtarĩria kũrĩ kũũru tondũ ũmenye hĩndĩ ĩyo tũreka maũndũ maya rĩ ũmenye nĩ tũrahoera ũyũ rĩu tũkĩmũhoera ũyũ rĩ Bishop JJ rĩ matũngana na mũini ũmwe gũkũ taũni
agweta atiriri uria ugweta agweta hi ndina mwiritu ri ndina mundu urokire mwiritu ri ndamuhe counseling no ndathikirie counseling ri ndiyo no ti counseling o ne ngoma enacio hi na ne gwenda kumani akianji kuwa tene gwenda kumenya ndolema ni agwicire gwire horo wa mundu ri ngenda uramenya mundu ma deliverance riu nake muini uyu ri ni akoretwo kite kanitha-ini na kona deliverance ire katia so na he mwiritu turutiga uyu turari nake he ungi warehetwo na kona tukimuka deliverance gukuhe horo wake baadaye kana tuka deliverance hau niho methirie gwetha mwiritu ucio to mwiritu ucio ri ni okire ni gukura hau ndikiatuma gwetu go ni gukwara gitumi kiu so tando uyu mwiritu ri ngithe kirage kigitia gitiuma indo iria agiturasa nini hetwo hinya wa guthukia biashara ciene akijira ni hetwo agitura ni hetwo account dino mugongo wake ni kuri bengi ni rutaga mbeca na nginya thaa ici tutihotete kuruta ithanduku riu na tungimwitikiria no ndio ciothe ci mwiri wake si mwiri nigo rira twira na tungimwitikiria ri no watuonie kimona tuonie baruthi hirio mukirite uguo baruthi aina miria blouse yake uguo haha uguo akihuta huti uguo haha uguo karigaringa uguo agicomora gakiri ATM yake agikiria karigaringa uguo agicomora kangi karigo agicomora kangi acomora gaciugwa tando cia somoka hata ici cia no ici cia guthambio ici cia wash somorage hana uguo acoka kamehua igatuika nomo ndire ndona uguo baruthi igatuika nomo fio igatuika ona kirigo ngai mama twini huki no aganeta professor fio kana majezi agatwira atiri anyita mbeca icio angiagora nacio nduka yaku kana wira waku ni kuharaharaga baruthi ndetikirie uguo akitura niere ona ndina mbeca nyingi muno nyumba tutikogera mbia icio nyumba ciurite ngunia akuhe mugo magiri-ini mumwire abo huhe ici huha tobe tukahuthire fuzi ndukariganirwo nona hindu twanyiwe ka deliverance ici ni guthuku umenye mwiri tugugweta gari nake nioka Rota urira kumukisi ni kitenda gombo gwetea o nioka umenye hindu ni tukuinuka mucii hindu tureka deliverance ici tukuinuka mucii tukiuma hau farafarari furuthi gwirite nie maita mere ni nyendete kuragwo ni thigari agoko kwina kora mahituka uguo matengereheti uguo thigari ikahura mucinga ukahitithia kahitia rithathi kahitia rithathi meri muthenya umwe hau uguo barabara ni ndio hau stage hau uguo gahitia hau gikinya tondu yake na ngari gikinya round ari gahitie ungi kahituka wewe kahitio kigwa gikatia tugikinya mucie barothi hau niho nyumba ya kuhea tumete gwika deliverance no twakinya mucie abotige umete gwika deliverance wahetia rithathi maita meri njira urio njira the same day ugikinya nyumba ya ugikinya nyumba ri muikarete uguo mukomete ri ukaigwa ndu makiuga mbu nyumba ici ciothe iheire nyumba ciothe ni iheire ciothe iheire inyu murokera mugero mutiume ni mukuhea tukiuma turakorwo ni kuthira kurathira ni uria kuhite na the funny thing kwaheire nyumba icio ni hindi irakirwo gwito no kugutaheire kai tara furuthi ni ngagutora nyumba ine ni ukona kai gwito no kugutaheire gwito gutiheire aru niguo tureka ate ni twathi twagira mbeca iria twenda kugwa magerio-ini cihuhe tugia at least magiri magana meriri ici tucirathimirie no niguo tutaro hindi yo ri uthi harite no ngai uri thiini waku wina ngai no nduri bia no furuthi kuhendu ngirindega umuthi no korwo tu na ngai na nduri kindu mama harike nginya ikomire afia hindi kwenda maguta me iguru no mbeca ciindi maguta kana kiwanaga mbeca cioka ni cingataga ngai bagwe na mbeca nyingi no ngai ni urire hamwe ko jotare muhoi muno wacigia nduhoyaga ondu menya oke atakwo we mara hoya mugari mukahoya muka kwende ntandu atakirira okari rumenya niki alafu no mbeca icio kire tugicicina undu wa kumakania tuthie tukiruta nguo cia partner wake kuria
partner wake akihora thimu twi hau muhunjia ucio akihora thimu mbona akitwira uga nguo ciakwa citikahutio muhunjia riu ucio muhunjia ucio nguo ciakwa citikahutio na ithu tukirakara tukiuga nĩ tũrĩ mũmunyũra kĩromo gĩaku tũgũcokerie kĩromo nawe ũrehe gĩake itandũ macenjanĩtie nginya iromo macenjanĩtie nginya moko nginya andũ ara barothi kihana muhunjia gũrũke haria ri tigo gwendo moka kwĩrorera to nĩ ũndũ wokire kwĩrorerwo nginya andũ matarahũndũ moka kwĩrorera moko tarora matihanaine nĩ ndigĩkuhĩrĩria ta hau mamuo nĩguo nire matihanaine barothi ri na nĩjũ wathikagĩria testimony ĩno tũraria rĩ ĩkĩrutĩtwo media ĩngĩ wĩira ndamũthikĩrĩria kwĩ ndamũthikagĩrĩria no nĩ ciarĩ na guoya mũno rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo twagiragio gũthikĩrĩria kĩrĩa ibindi icio mũno rĩu rĩ koguo rĩ mũirĩtu ũyũ nona mbeca nona nĩ twoka nĩ twacina haya nguo nĩ twacioya koguo nĩ twamũhoera pati ici ciake nĩgetha icoke hau nĩho ndamakire na kĩrĩa kĩratũmire bũrũri make nĩ rĩrĩ nĩ kanaka ndĩrahũrirwo na mwarimũ haha Kĩambu ngakiuga atĩ karerirwo no nginya kaneane rũbaru rwako kaneane either spam ciako kana rũbaru rwako kana mamu wao ndĩraririkana kairĩtu wega twahoire rĩ kaneanĩte rũbaru rwako karutĩtwo rũbaru rwako rukaneo uria na kero muhunjia rukoyo rugekirwo haha koguo aina rũbaru rutari rwake koguo hindi tumuhoeire ri tumuhoera ri tugiciria ne sawa akenjia kuhana taragwa kibaba na nikada kuri gutiri muri mutako gwa kibaba gutiri muri mutako gwa kibaba ruthi ni ne hoiri andu ingi magwite merimu ino tari kibaba tumuhoera niguo turire asa ngimenya hingo ciothe thiini wa mundu kwina ndowi saitene huthagira kamurango kare gukuhinyiriria ku already kwina indo ekiritwo indo iria ciothe ari na onsaga tukahoya iyo ari very simple in fact hindi ari na onsire rubaru rau niguo atigire kugwa gituika runia coka kiria ni runia hota go study wega muno kiruta nginya rubaru rau tukihoera ru menya rubaru rau ri rubaru murakiruta physical murahoera mwathani tukoga na mugetikia ni rauma ni fani tando ha twahoire rume rohe hagithondeka mark haogu hakigia njata hau harutitwo nĩguo thimũke ho hakĩgĩa njata ndari njata ũguo na mũkamĩona nĩ weno tikĩre ho barothi ndĩarie kĩndũ physical njata kiuga ngwa atĩ nginya wega browse haha mũkona njata ĩyo harĩa rũbaru rwĩkĩtwo atĩ nĩ ũndũ spiritual no nĩ ĩroneka physical mũirĩtu ũcio after kũruta indo icio ciothe na mũnjũre kwĩrehe bunjo ũcio nowe warĩ na thakame piles iria nyamũ iria blood banks iria asa ocio asa ucio nĩ ũngĩ ucio nĩ ũngĩ ũyũ arahũthĩkana mwena ũngĩ kabisa rĩu maũndũ macio twamũruta rĩ nĩguo athire gũcoka nomo na gĩtũra ũrĩa wothe agĩkaga ũrĩa akĩnyua thakame ũrĩa ũmbũkaga ũrĩa athiaga akoraga andũ ũrĩa manyitagĩrĩra na mũhunjia ũrĩa kũrĩa guothe mathiaga kũrĩa mathiaga Mombasa ũrĩa mathiaga mageka ũrĩa mekaga nginya makanitha mũhunjia ũcio na shirika ũrĩkũ atĩ nĩ arĩ na shirika atĩ nĩ arĩ na shirika barothi nĩ na shirika maigana ũguo rĩu ndaici tũraria akina kanitha mũno gũkũ ena iyo irĩtwo ndaici tũraria na kanitha mũno ndaici ana toko nĩ rwathiĩ kuo ndinauga nĩ kũniĩ agitu indifuke muri atiri rumingi agiturasa mahego mahinya makuriga ciama kaire tuaka hakiriga ciama yakihagira ndo makahona nikahoya ndo makahona nikio tikuhona guothe kwa ngai gwikuhana temporary kwa kuhoreria ini saitani tikoni honagia ni murimu acenjanagia akaruta mutwe akarehe kuguru ndikuhona ugo aci ni wahona mutwe yes ucio kambia kuguru ini wathi ho ningi ukahoro ugacoka gutu arafu mega ati no meme okone mirimu ya maroholi ni raithi muno to maruta igongona riao maruta taru atwiraga muhunjia ucio ekaga raithi muno guti mundu ngemenya tando ahetwo wira muhuthu muno agitwo ni garuraga muhunjia ucio actually no akorwo handu hamwe at the same time ni undu wa rank iri ari yes ati no taru thaici no akorwo thika na akorwo Kiserian at the same time mora kihunjia Kiserian na no arahunjia thika
Ngai. Kiseri na thika no go ni gwekaga by the way na gitura ru ni hoto je kumwe uramenya maundu maku atia mandu atia agitura ni hetu hinya wa kumenya maundu mandu hau ni hoda kuri kindu gitagwo thandai ni amenyaga maundu mandu to ni ahetu hinya he daimono mekerago ugekira urithu ria gatatu ha ati ni gukuona maundu maku mothe kwaja monaga hey parodi katari makone okamaka magakona tuso tuothe todo tuothe makona magakwira ugeciria ni ngai hautarĩria wega muno maũndũ macio mothe no nao tu mahetwo ũndũ ũmwe metikĩragie kwao ciana cigakuaga muno kanitha-inĩ nigetha ciana igakorwo nĩ igongona nigetha itume mamenyeke muno na cikamongereke kanitha na gutikamenyeke as long as ciana na ngoma ni ciendete thakame ya ciana tondũ ciana itirĩ na kaũru koguo ni ciendete thakame ya ciana as long as ciana ciakwa kanitha-inĩ na andũ arĩa mena nda ni ciauma ni ũguo ũguo nĩguo mekaga rĩu kĩrĩtu aka always nĩ agĩcokire gĩkũngũrwo na gakĩohorwo na maũndũ macio mothe magĩthira rĩu tũgĩciria atĩ nĩ gwathira barũthi rĩ nĩguo gũkire karĩa gũkũragia nĩ kau gacemaitie na Bishop JJ rĩu umenye othe rĩ rĩu gaka rĩ gaka ngene goka gaka koka rĩ atheririo nĩ mũini ũmwoka aigua ũrĩa tũreka na nĩoĩ mũrata wake mwana wake nĩ agũaga mamũreha tondũ nĩ agũaga rĩu mamwe tondũ nĩ arauga ngĩũka kĩ rĩu kanitha-inĩ nĩgetha tũhoe rĩu nĩ gĩcokire gĩkĩmenya to kũgũa gũaga nĩ ingĩrĩte kwa ngoma mũno ũguo arĩa no maragwĩtia the moment magwĩtio kagũa yes magwĩtio wagũa rĩ ti kũgũa wagũa nĩ assignment wathiĩ koguo nĩ mwĩrĩ waku mũrona wĩ haha no roho wa mũndũ ũcio thire kana soro yake thire kũruta assignment kũndũ kũngĩ ĩroraga na kũndũ fulani kana andũ ĩragia kũndũ fulani yarĩkia assignment icoke mũndũ ũcio acoke andũ acio maikaigara hani ũkuona nĩ eigua nĩ eigua kabisa rĩu okire tandũ akĩũndũ kĩu nĩ kĩamũgia mũno ndoka nĩguo twahoire no tutanahoya nĩ ndire gũthikĩrĩria ngĩmũria nĩ kĩgathi na mbere agĩtũra aca ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ rĩu we rĩ tũkwendaga kũigua mũgambo waku na nĩ twawoya kuma hau arũtirio ũtukũ ena mbete nĩ kĩroto agĩũkĩra kĩroko ena mbete ĩkĩrirwo kuma hau mbete ĩno nĩwe kwanjia kũhũthĩrĩka as a point of contact tondũ nĩ covenant ĩkĩrwo na nĩ assignment ĩkatiga na nĩ gĩtuga iroto ingĩ cirutagwo barũthi ndũkana assume to no ũrote kĩroto wĩciria nĩ kĩroto no kĩũndũ kĩrahanĩka thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Tuesday no he mũtumia ũrangorire Tuesday no ararotire kĩroto nĩguo ndĩaheanaga andũ angĩ maramaka mũno nginyĩra ndĩakĩana tũkĩhoya nĩgetha tũhoere tũregane iroto icio aronire mũndũ ũrokire ena kĩndũ kĩhana tarĩ mũtĩ kana tarĩ higa aramũikia private part mũtumia arĩigua ruo mũno no nĩ kĩroto arĩigua ruo mũno gĩkĩingĩra ruo mũno na rĩu nĩ kĩingĩrio na thĩinĩ ona ũkĩrĩa andũ marota maingĩrio nyoka nginya na thĩinĩ kana ĩkĩingĩra private part na ĩgathiĩ na kũu rĩu kuma hau rĩ akĩanjia kũigua nĩ arĩigua ruo nda after kĩroto kĩu akĩanjia kũigua ruo nda akĩanjia kũigua ruo nda ĩno menya athiĩ thibitarĩ akĩanjia gũthimwo nĩkĩ akĩanjia gũthimwo nĩkĩ na mekora tuĩkire atĩ kwĩna cancer stage 5 ĩrĩte uterus yake na no nĩ kĩroto arotire gĩe kĩndũ ĩkĩrwo koguo ĩno ti cancer gĩkĩ nĩ kĩroho gĩa cancer kĩingĩra na kĩroto harĩa thiĩte gwĩtuka na ũrutũrwo uterus na agĩthimwo akĩrwo nĩ yathira rĩu arokire arĩrĩte mũno ona ile arahũrire arĩrĩte mũno atĩ mũhunjia niĩ ndĩretĩkia nĩ ngũigua wega na mũhunjia thiĩ na mbere ũtũhoera tondũ ningĩ nĩ arerirwo December atĩ nĩ ĩracokire cancer ĩrĩa hĩndĩ nĩ athiĩte stage ciothe akarutwo nginya uterus na akarutwo nginya uterus no ĩracokire nĩkĩ nĩ kĩroto kĩrirwo kĩndũ barũthi the same thing anjĩra mũthuri wake akuire tondũ wa cancer ĩyo the same thing ĩracokera kwĩ mwarĩ no atuka nake no rutũrwo uterus rĩu maroka Tuesday kanjĩra una ndĩharĩirie gũthiĩ kũrutwo uterus na nĩ kĩroto nĩ kũrĩ iroto ciũkaga barũthi cironania mbarĩ iria cia kĩroho mũndũ ararũa no ngĩacimu iroto iria no wĩkore maũndũ maku makĩhĩngĩcana na nĩkĩo iroto iria andũ mararota matibatiĩ kwacio
utikomenya kiroto gikiri ni message iriko kirahe tukahe undu ngirenda hoere tuko undu ngirenda ndegane naguo tukuhe maroho ndironio marahinyiriria na ndarega kuregana namo mekurehe murimu kana gikuo thini wa gwitu ubatie kuregana maundu macio uyu ikirirwo bete kiroto-ini ekirwo bete kiroto-ini isha tina kwa njiri hau nigana thaa ici matuthikiriria mathina maria menamo ni iroto iria marotire ekira koma tutiri na ihenya maundu maya ni kahora, and at the end of this testimony he maundu maingi gukorwo thomete unio na ni hau he handu wa gweta tu maundu ndathie thomete yes na ndona ya undu rabatara ona ni kuwakon tondu wa gweta wewe so ni njui hari undu urathoma so at the end of this testimony ni njui ni uko wathoma maundu na wi umwe wa andu aria mekuguneka muno yes ti kundu guothe uringaingagira ati tondu igwa rwimbo rucikite ati ni kanitha rwimbo rwe ku ngai acerete ku tutinoka gwikira guoya asa tuoka gukunora asa utie na guoya aguo mundu giciri gutuguoyohia tutire na guoya kwanja nitumire gwikirwo guoya tugitoretie macio mothe no haha baruti kiu ni kionjo tutire turanjiriria acha twaheana introduction ai ndakianjitie we atiriri hoya mwathani we twitaga we tucuthagiriria we uteithio witu we mwihoko witu aya maratuthikiriria na marona kwi maundu maramagia kwina bara iramakora mwathani ndatangatha hotani ndatangatha wega waku ndatangatha hinya waku mwathani mekira hinya mweru aria maragio ni maroho moru ndaingata maroho macio mothe moru aria magio muthamaki ni magongona mataramenyeka uria mahana aria maragio ni majini aria maragio ni ma agent aria maragio ni masonic na illuminati mwathani ndakanja ndaria wega waku no hotani waku ayo muthamaki mari handa ki biashara family ni irarugama mwathani aria matarahota guthie manjie guthie aria mena ironda cia ngoro cienjie kuhona aria mena cancer aria mena covid mahone mwathani aria matarona manjie kuona aria matarigo manjie kuigua aria muthamaki kwina mirimu taramenyeka uria hana mirimu iwe thina in the name of Jesus Christ o God da munyora miriothe ya ngoma mwathani maroho mothe mamonitaga andu maroho mothe moka gwita andu tuko maroho mothe makomaga na andu tuko maroho mothe mathia thini wa miri andu maroho mothe matumaga andu magwetare kibaba maroho mothe ma cancer maroho mothe ma arthritis maroho mothe ma diabetes o God in the name of the Lord Jesus Christ ndaigata maroho macio mothe ndario tugi waku ndario hoti waku ndario maigania mako ndandikire muthamaki aya matikuguoyohio mwathani ndaria kaba ndario hotani na hinya mweru aya muthamaki no marorikana na no meka maundu mega na no rugama nao thiini wa Yesu Jesu Kristo ndaho na ndetikia amen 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 Reverend Tahena na baadhi moi nengo mandikiro na haha to ni juni andu ingi muno megubatara uteithio ona kwi andu ingi matari maretikagĩra kwaria maundu ta macio na ni juni megwitikira kwaria na nyamu icio tuguciceo haha yes testimony icio tugucicea haha nawe kwaje ona mundu uria baruthi ari gani tuweka haha tutaiweka hapa tui haha 0726 511 792 0726 511 782 yes tiga guoya ndugutorio ndamwandikira na mbeo haha riu withuthurie wimenye witaukwo menya wiha menya kana no waingirire utige kuona maundu ma tutaramenya uria mahana kumbe no waingirire na ugaga uria kanitha-ini ni utungata wega ma hunjagia no winithagia praise and worship nona hau urathi gutungata hamenye wega makiria ugakorwo thiaga na ndunaga umithio no hekire kihingite amina